Hallelujah. Jesu akumio. Amen. Thaa cia kanitha nĩ ikinyire ndungata cia Ngai. Karibuni sana. Wewe mirengetini. Wewe ukirite na ni wamba guthie na hau riko. Thaa cia kanitha nĩ cia kinya. Ngengere nĩ ĩrĩrire ya kanitha. Ona nyoni itikirokire kuinira Mwathani. Karibu sana, tuthie na mbere twikiriko, tuthie na mbere tuigue uria Ngai witu arenda. Rekei twetie rutha. Twetie rutha kuri we Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Twetie rutha rwa gutwarana nawe kigongona kia mana kia matu-ini. Twetie rutha wa gutuma ngoro citu ciigue na cinyite Mwathani. Twetia rutha nigetha utue ngoro citu njororo ta nyama, nigetha kiugo giaku kione uhuruko. Twetia kiambiriria kiega kuma kuri we Ngai, twetia gitagati ona kirikiro kiega Mwathani. Twina witikio na kwirigirira Ngai ati ni utwikite maundu mega na ma utugi. Gucoka gutukinyia haha muthenya ungi Mwathani. Nituragucokeria ngatho na tugakwambararia. Kigie hamwe na ithue, ugie hamwe na mwiroreri witu, ugie hamwe na muthikiriria witu. Ona presence yaku igie hamwe na ithue thiini wa gikaro giki. Tweneana na kuriwe na twetiganiria na kuriwe. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen, amen, amen. Murata wa Ngai, we mwega, kuma kwirigana. Ni kiama kugomanio rucini rungi ni Ngai. Ni kiama gukinyio njaini cia Ngai. Kiama kinene mundu uria wina hinya, wina uge wa Roho Mutheru atangihota gutariria. Tondu to nginya mundu akoro haha na to nginya mundu akoro undu-ini. No kugarimikite guoko kwa Ngai, tha cia Ngai, hinya wa Ngai, no hoti wa Ngai. Kuma merigana ni menyereirwo ni Ngai, ni honokete, no ndiraiga Jesu ni Mwathani, ngaigua kumumbura makiria ma muno, ona ngaigua kumuthiira. Na kuoguo ngaigua o muthenya gwetia rutha rwa gutwarana nake mahinda maria matigarite. Nawe uhana atia? Ni njui we mwega, ni njui we muiguire tha, ni njui we mumenyerere, o uria kuri o uria kuhana we mumenyerere na we muiguire tha. Ngai akurathime na aturathimanerie turi hamwe. Wakinya ihinda ringi twakinyithio haha ni Ngai na ndungata ciake, nigetha tumuthathaie, nigetha tumuthaithe, nigetha tumathie kirira giake o uria ekwenda, tondu eguuragiria aria ekwenda. Acayaga kuria endaga niguo erire ndungata yake Musa, ona kurathima arathimaga kuria ekwenda. Na kuoguo ngahoya tutwarane twikariko kamwe. Ningwenda tuoe Biblia citu tuigue kiugo kia Ngai tugithiaga na mbere, nawe ukiharagiria wega nigetha uigue kiugo kia Ngai, nigetha uhoe mahoya maku, mahoya makwa, mahoya mori ungi,
manyitana hamwe kiugo gitwiraga wega ati haria eri na atatu mari magomanite ni tondu wa Ngai. Ngai akoragwo ho nigetha ohorane ukombo. Hallelujah. Ni woya kirikaniro giaku, oya kirikaniro giaku, woe gasifu yaku, woe notebook yaku, woe karamu gaku, tuthie thiini wa maandiko ma Athesalonike wa mbere 5. Athesalonike wa mbere 5 niho tuguthoma. Wa Thesalonike wa kwanza 5 mstari ni wa kwanza. 1 Thessalonians 5 verse 1. Athina kiutate moroconoka rororo tithiagwo uria mundu eciria renda njamba ya mothe ithureire Ngai ruri iriga rukioneka ni githi gia thi. Ni mukinyire hau ndungata cia Ngai? Ni mukinyire hau? Hallelujah. Rekei tuthome kiugo kia Ngai. Maandiko maroiga atiriri, no riri ariũ a ithe witũ, ha ũhoro wa mahinda na ciathĩ-rĩ, mũtirĩ na bata mũtinde mũkĩandĩkĩrwo. Ũhoro wa mahinda na ciathĩ mũtirĩ na bata mũtinde mũkĩandĩkĩrwo. Paulo ararĩria kanitha wa Thesalonike akawĩra ũũ nĩkĩ? Atĩ hatirĩ na bata matinde makĩandĩkĩrwo, tondu ni moĩ. Nĩũĩ nĩ tũkoragwo na kanitha ka rũcinĩ kwambia thinacara. Hatirĩ bata ũtinde ũkĩandĩkĩrwo ũhoro wa mahinda, tondu nĩũĩ. Bata waku nĩ gũthagathaga ngoro ona kwĩharĩria. Hatirĩ bata wa kwandĩkĩrwo ũtinde ũkĩandĩkĩrwo ũhoro wa mahinda ma ciathĩ, tondu nĩũĩ mũthenya wa kiumia nĩtũgomanaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mathaa marĩa tũiguithanĩirie. Mũthenya wa first Friday every month nĩtũgomanaga, no ũcio nĩ ũndũ wa iguithanĩirio na mũraika agĩkĩra thaĩri atĩ nĩtũrĩgomanaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai gatano ka mbere ka mweri o kuma thinacara nginya mahinda ma Ngai. Gũtirĩ na bata tũtinde tũkĩandĩkĩrwo. Ũhoro nĩtũkoragwo na ngwatanĩro every Thursday. Athuri nĩ makoragwo kanitha-inĩ every Friday ũtukũ. Ũhoro wa ciathĩ tũtirĩ na bata wa gũtinda tũkĩandĩkĩrwo. Ciathĩ cia Mwathani nĩ irĩkũ? Ciathĩ cia Mwathani nĩ rutaga indo ciaku na kwĩendera. Kĩu no gĩathĩ kĩmwe kĩa Mwathani. Tũtirĩ na bata wa gũtinda tũkĩrwo ũhoro wa mahinda macio. Rutaga gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciaku. Nĩ tũĩ maũndũ macio, koguo tũtirabatara kwandĩkĩrwo, tũgĩkanio kana tũkĩrwo. No kĩndũ kĩrĩa twĩkaga nĩ gũthoma, tũthomaga ibuku rĩa gũcokerithia Maathani, tũkaririkanania. No na tũtekũririkanania nĩ tũĩ atĩ kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga twaruta icunjĩ cia 10 nĩ tũgũkũmĩrwo cianangi. Koguo indo citũ gĩcunjĩ gĩa 9 kĩu gĩatigara nĩ gĩgũtũteithia na nĩ gĩkũruta wĩra mwagĩrĩru. Tũtirabatara gũtinda tũkĩrwo ũhoro wa maciaro ma mbere. Tũtirabatara gũtinda tũkĩandĩkĩrwo. Koguo nĩ tũĩ. Nĩguo Paulo ageragia kwarĩria kanitha wa Thesalonike, na tũgakenera Ngai tondu Paulo nĩ andĩkaga marũa maingĩ. Nĩ andĩkagĩra kanitha wa Filipi, nake mũini akĩina, mũini wa rwĩmbo atĩ Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma, nĩ acokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ
nagamoera ngwatanĩro erotora na wendo woingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Haleluya. Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Filipi na akĩmera ciugo icio twaigua, ũhoro wa kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. No ũtũũre na no ndũrehunjagia ũhoro wa ma, no ndiũrũagĩrĩra. Tũrũagĩrĩra kĩhunjio kĩa Mwathani witũ Jesu Kristo na ũndũ wa kwĩrutĩra mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona, na ũndũ wa kwĩrutĩra ngoro na meciria, na ũndũ wa kwĩrutĩra na indo citũ, tũgakorwo tũkĩrũĩrĩra kĩhunjio. Paulo aramerire hunjiai ũhoro wa ma na mũkĩrũagĩrĩra. Haleluya. Ndungata cia Ngai no kũhunjia tũhunjagia na tũtirũagĩrĩra. Kĩhunjio ti kĩiganu, nĩ harabatara kũrũĩrĩra. Ũkũrũĩrĩra na njĩra ĩrĩkũ? Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtongoragia mũndũ. Roho Mũtheru nĩonagĩrĩria mũndũ njĩra, tondũ nĩwe mũrutani ũrĩa mwega. Kwoguo ngoro nĩ tũrahunjagia na tũtirarũagĩrĩra, twanjie kũrũĩrĩra kĩhunjio. Maandĩko marathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, verse 2, nĩgũkorwo nĩ mũĩ wega inyuĩ ene atĩ mũthenya wa Mwathani nĩ ũgoka o ta ũrĩa mũici okaga ũtukũ. Mũthenya wa Mwathani ũroka ta ũrĩa mũici okaga ũtukũ. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga wega thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio atĩ hĩndĩ ĩno Jesu Kristo aramba gũka kũiya mũhiki wake kana kũgĩra mũhiki wake. Hĩndĩ ĩyo aroka ta mũici, aoke ũrĩa ũkomete thĩinĩ wa Mwathani na nĩ wa namba-inĩ ya 144, oke amwarahũre kuma kaburi, nake ũrĩa ũtakuĩte amũgarũre mwĩrĩ. Maandĩko matwĩraga erĩ magakorwo magĩthiĩ gĩthĩi, ũmwe oywo ũcio ũngĩ atigwo. Maandĩko magatwĩra erĩ magakorwo makomete, ũmwe oywo na ũcio ũngĩ atigwo. Ĩyo ĩgakorwo ĩrĩ thiri na ĩgakorwo ĩhana tarĩ mũici, tondũ andũ no magathiĩ kwanĩrĩrithio mĩtambo-inĩ, gũkĩragwo ng'ania mararĩ na ng'ania na nĩ agĩtwo. Kwanĩrĩrwo mĩtambo-inĩ, gũkorwo kwĩna mohoro, Mũciri wa Mwangi athome mohoro, Wanjirũ wa Wainaina athome mohoro, auge atĩrĩrĩ, mohoro ma ũmũthĩ, andũ erĩ megũkomete, mũthuri na mũtumia, mũthuri ndaroneka. Nĩ ũhoro wĩkĩriga mũno, tondũ gũtinoneka nĩkĩĩ kĩmũkuire. Kwoguo-rĩ, mũthenya wa Mwathani nĩ ũroka na ũgoka ta mũici. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, rĩgatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel, gĩgatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, atĩ nĩ mahinda merĩ na ihinda rĩmwe na nuthu, rĩrĩa Jesu akoya mũhiki wake athiĩ akamũrute wathani rĩera-inĩ. Kwoguo gũtirĩ mũndũ ũkamenya, no mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩ akamenya iriũka rĩa mbere nĩ rĩa riũkwo. Arĩkia kũmũruta wathani, nĩ agoka hĩndĩ ya kerĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩguo gũtarĩ ritho rĩtakamuona. Maandĩko matwĩraga wega agoka akinye kĩrĩma kĩa Mĩtamaiyũ, gũtirĩ ritho rĩtakamuona. Na andũ aya 144 aya arĩkia kũruta wathani nĩgetha maharũrũke thĩ, na hĩndĩ ĩyo hena iriũka rĩa kerĩ. Maandĩko nĩ matwĩraga wega, ono ngiro ũmũthĩ tiguo tũraria ũhoro wa mariũka. Magatwĩra wega atĩ mbĩrĩra cia andũ aingĩ arĩa manakua nĩ ikahingũka,
na aria bado magakorwo mari muoyo na hende yo noroguo kiugo kia Ngai kiaragia wega biu gikauga thiini wa kuguuririo ati aira eri ni makahunjia mehumbite makonia tutire hau twi muthenya wa mwathani uroka ta muici kuoguo ni guikara twithagathagite na twihaririirie wega muthenya uyu ndugatukorerere ta muici na kuka kwa mwathani kwerwo kuroka aroka ta muici oke aiye muhiki wake. Haleluya. Ni wega guikaraga twiguite tukimenyaga tondu tutioi thaa ndagika kana muthenya. Kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Mika ritwiraga wega ati nginya araika aria me iguru Ngai ndamehokaga onaga ta mehagia na nikio atari mundu ari era uhoro wa gucoka kwa muru wa mundu iyo ikoragwo ethiri-ini yake nikio hau herwo agoka ta muici. Ithwe wira witu ni kwanirira kuhunjia uhoro wa ma kuratha mohoro mama kurutana urutani wa ma gutumwo tutware ndumiriri ya ma tondu tutioi thaa kana ndagika. Angikorwo Ngai arona nginya araika aria atumaga ndamehokete ri na maandiko mau noromo maigaga thiini wa ibuku ria Mika ndukanehoke ona uria ukomaga githuri-ini iguru giaku. Haleluya. Kwoguo wihoko wothe tuwerekerie na kuri Ngai. Niwe wina kiugo gitu kia muico, niwe uraturuta uria arenda, niwe uratwara kanitha wake uria arenda, niwe urareithia ndungata ciake uria arenda, ona thinjiri wake nowe urautuga uria arenda. Haleluya. Maandiko magathie na mbere makaiga atiriri verse 3 hindi iria andu moigaga ati ni kuri thayo na gutire furugari o hindi iyo niyo makahobanirio ni kwanangwo kwanarua o ta uria mutumia wina ihu akoragirirwo ni ruo rwa kurumwo nao matikahonoka ona atia. Haleluya. Vasi ino ya gatatu no nyende kumiaria muno. Mutumia we ihu akoragirirwo atehaririirie. Haleluya. Oguo noroguo gwatuika aria moigaga gwe thayo na gutire furuga ona ri. Haleluya. Hindi iria na undu ucio ndiratigithiria kuwaria ta ihinda ta riri andu ni matuikite a kunyururia Ngai. Ugukorwo we mutungatiri ihinda riri ona wina ritwa inene rikirite ria muici tondu ona no uigue utekwenda gwitwo mutungatiri we mbere-ini ya andu tondu kurorio ni atungatiri acio mekite ni ihinda ta riri ria gukorererwo uraiga kwina thayo na gutire furuga ikuo nyingi muno tondu ndungata cia Ngai mwaga kwenyitia wega ni mugukorererwo na mwage kuhonoka ona atia. Rekei twiigue twi njira-ini ya Ngai tumenye gwitwo kuria twetirwo tuikaraga ta mutumia we ihu tutoi ndagika ya guciara ni iriku. Ungikorererwo njira-ini uguciarira mwana o njira-ini na waciarira njira-ini etagwo wa njira. Haleluya. Wakorererwo ihinda riri ni migambo ri ugwika atia wakorererwo wi kirima uigue nuri ciaku cia iguru ugwika atia ihinda ni rikinyu andu makorererwo na mage kuhonoka ona atia. Ririkana Ngai uria wakwamurire na agigwita ena bata nawe nginya ndagika ya muico tiga kunogera gatagati gucia thogithi ciaku turuwe ni undu wa andu aitu na bururi witu. Wihotore wega tuthie mbere tutire turenyitira kiria tunyiteirwo ni Kristo ni kwirwo turereirwo na Paulo ni kuga oigaga thiini wa maandiko ati ni gutengera ndengerete ihenya na nigetha ndenyitire kiria nyiteirwo ni Kristo. Rugendo ni rurituhaga riria mundu hakuhi gukinya wikire hinya tutigairie o hanini nigetha tumuone muhonokia na tuone Jesu witu.
Hallelujah. Ona wenda koinera hau goge koinera. No hanini hatigaire. Tomwone monakia. No hanini hatigaire. Tonyama roromere. No hanini hatigaire. Tomwone monakia. Hallelujah. Tomwone monakia. Haria umete niho haraihu. Haria otigetie niho hanini. Tiga kurora na thutha rora haria otigetie. Wekere hinya. Wethambe wehurahure tuthie. Ndungata ya Ngai. Okira tuhunjie injiri. Hĩndĩ ĩno nĩguo kũbataranĩtie. Tondũ Jesu hakuhĩ kũgĩra kanitha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ. Twĩ mũraini ũrĩkũ? Verse 4, thank you. No inyuĩ ariũ a ithe witũ rĩ, mũtikĩrĩ nduma-inĩ atĩ mũthenya ũcio ũmũkorerere ta mũici. Hallelujah. Mũtirĩ nduma-inĩ tondũ o mũthenya Isaia nĩ tũgũtũkagĩra ũrĩa maandĩko moiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, ndigatiga kũgũtũkĩra Zayuni. Hallelujah. Nyũmba ya Ngai mũraika ũrĩa warekereirio thĩinĩ wa kĩgongona ndatigaga kũgũtũka o mũthenya. Kwoguo mũtirĩ nduma-inĩ, mũrĩ ũtheri-inĩ na mwĩ ciana cia ũtheri. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo inyuothe mũrĩ ciana cia ũtheri na ciana cia mũthenya. Tũtikĩrĩ a ũtukũ kana a nduma. Na rĩrĩa maũndũ ma nduma mangiumĩrĩra, tũtirĩ ngwatanĩro namo, nĩ kwĩtigithũkania na nduma, nĩ gwĩtigithũkania na ciana cia nduma, ona matugĩrĩrio na matwarĩrĩra, ona matwĩka atĩ ona matũnyũrũria, tũtirĩ ngwatanĩro nao, nĩ gwĩtigithũkania nayo, kũmĩte kũraihu, tondũ ithuĩ nĩ tũĩ tũrĩ a ũtheri. Ũtheri ũrĩa ũtongoretio nĩ Jesu witũ arĩ kĩmũrĩ kĩega kĩrĩa kĩmũrĩkagĩra wĩra wake, gĩkamũrĩkĩra ndungata ciake, nĩgetha wĩra ũrutĩke ũrĩa Ngai ambĩrĩirie o mbere na nowe ũgoka kũũrĩkia. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũraini wa ithano, nĩ gũkorwo inyuothe mũrĩ ciana cia ũtheri na ciana cia mũthenya, tũtirĩ a ũtukũ kana a nduma, nĩ ũndũ ũcio nĩ tũtige gũkoma toro o ta acio angĩ, no makĩria nĩ tũikarage twĩiguĩte na tũterigĩtwo. Hallelujah. Tiga gũkoma toro. Ndũgakome toro. Hallelujah. Nyinithia. Arauka narua. Wacũnga nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthenya mwerũ. Tiga gũkoma toro. Arahũka nĩgetha ndũkae gũkorererwo. No makĩria tũikarage twĩiguĩte na tũterigĩtwo. Kwĩigua nĩ atĩa? Nĩ ũĩ ciathĩ cia Mwathani maũndũ macio ũrĩa mahana. Ciathĩ icio kũrĩa ikũrutĩte we nĩwe ũĩ. Rĩrĩa wetĩkirie na rĩrĩa wakuhĩrĩirie Ngai, rĩrĩa wokire kĩgongona-inĩ, nĩwe ũĩ ciathĩ icio wĩra ũrĩa ikũrutĩire wa gũkuohora na gũkuohorera andũ aku, wa kuohora nginya gũkũruta kĩhumo-inĩ, gũgũtigithũkania na maũndũ macio mothe. Tigaga gũikara wĩrigĩtwo, ndũkae gũkorererwo ũteiguĩte. Wĩigue, ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Paulo akĩaria akiuga atĩ ona mũraika angĩkaima igũrũ oke akũhunjĩrie ũhoro ũngĩ ũkĩrũkanĩte na ũyũ, ndũkanamũthikĩrĩrie ona ndũkanamũigue, tondũ ũhoro ũrĩa waiguire o mbere, ũhoro ũcio nĩguo Ngai. Wĩ thĩinĩ wa maandĩko ma Johana 1 atĩ ũhoro arĩ o Ngai na ũhoro arĩ Jesu, na Jesu nĩwe ũhoro. Ũhoro ũrĩa wa ma wĩ thĩinĩ wa Ngai, wĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na nĩkĩo tũraririkanio twĩrurumũkie
kirira kia Ngai uhoro wa ciathi tutegutinda tukiandikirwo tukirwo tutiagereire gwika uu tuli andu agima ni tumite wana-ini ni twetwire matua maria tukurumirira tuhingite maitho na matu tutikone na tutikaigue. Hallelujah. Verse 7 ni gukorwo andu aria makomaga torori makomaga utuku nao andu aria ariu mariagwo utuku. Hallelujah. Mundu ariagwo utuku mandiko thiini wa Mika na nindimendete muno ni manjiraga wega ati andu mari irumia-ini ciao cia gitanda mathugundaga maundu maria megwika na rucini magakorwo mari na uhoti ucio wa gwika magakiambia uhoro muthugunde wega utuku riria we wirigitwo komete makambiriria kuwika makaria maheni mahana ma gicunje kimwe gia ithatu toria mucukania ingatirwo iguru ni Ngai mwenyewe ni undu wa kwenda kungaurania giti kia Murungu agicunje gia ithatu akiharurukio nakio guku thi mandiko thiini wa kuguuririo makanirira makoiga ati kaithi kwina haroi ni tondu mucuki wa aria wa ithe witu ni arikitie kuharurukio tikeriga kuona mucuki wa aria wa ithe witu akiruta wira na akagia arumiriri ni tondu wa gicunje kiu gia ithatu kiarikirio kuharurukio thi kiria kiaimaga mucukani thutha gigitikaniria ati no mangauranie giti kia Murungu kana maiganane nake. Hallelujah. Maandiko magathie na mbere makoiga atiri no ithuiri kuona ati tuli a muthenya ni tuikarage tuteririgitwo tuyohe gako ga kugitira githuri karia ka witikio na ka wendani na tugekira uhoro wa kwirigirira uhonokio tari gituku. Macio ni maandiko thiini wa ibuku ria Galatia ni maandiko thiini wa ibuku ria Efeso uhoro wa kuoya gako ka uthingu uhoro wa witikio uhoro wa gituku na ngoere anene. Maandiko macio ni ukumona thiini wa ibuku ria Galatia na ibuku ria Efeso. Maandiko magathie na mbere makoiga atiriri tondu Ngai ndatutuire akurakarirwo no gutua atutuire akuhonokio ni undu wa mwathani witu Jesu Kristo tutiri akurakarirwo. Kuoguo no ngoro ni uraigua ona twi thiini wa kanitha ukaigua ona ndirenda ng'ania ucio ndiramwenda menya wega ndungihota kumuthura tondu tutiri akurakarirwo. Uriraga mundu ungi ni tumuthurei agakorwo na ni hindi arendeka makiria migambo yario nigetha tuthure athinjiri Ngai nigetha tuhovanirio na tukorererwo na indo citu tutathinjirwo uria Ngai arenda. Hallelujah. Tugakorwo turi akwendeka tondu Jesu witu ni atuthurire na agitwamura tutire aguthurwo turi akwendeka. Maandiko makoiga atiriri owe wakuire ni undu witu nigetha tugaturania nake ona tukorwo twiguite kana tukomete tondu wa uguo ri. Verse 11 ri umanagiririai o mundu na mundu uria ungi na mwikanagire hinya o ta uria mutoire mwikaga. Kumiriria mundu ni kumuonia haria mbere ri hena maundu mega wiyumiririe tuthie wikire hinya tuthie tigana na kugurwo ngo ni kuratura wikire hinya tuthie umanagiririai mundu na mundu uria ungi na ciugo ici ci thiini wa ibuku ria Gikunjo. Hallelujah. Tondu ibuku ria Gikunjo tutari na roho wa Ngai tutari na hinya wa Ngai rikaragwo rihana o novo ta novo iria ingi ni maratathi no we wamenya kiria gi thiini wa hinya wa Gikunjo ni uria gaciugo cia kumaniriria ukomagiriria mundu na mundu uria ungi nigetha rugendo ruru ruthiike tondu riguo ria tuhetwo ni Ngai wa agendi muturire-ini uyu
neregua kumanereria na ciugo cia hinya, ciugo cina hoti, ciugo cina gutoria, ciugo cina gutuma maundu manene marekie gwikika. Maandiko makoiga atiriri ati mundu uria ungi na mwikanagire hinya ota uria mutoire mwikaga, niki giki giakura, niki giki giaciarwo, nigetha uria mutoire mwikaga kumanereria na gwikira na hinya gutuike ni gwakinya muthia. Riu ni kunina na hinya, ni kwirana ithe ndurakimenya we uria waganagia hinya naguo, ithe nduramenya uria waragia we ukiagithagia andu aria angi hinya. Hallelujah. Verse 12 no riri aria ithe witu twamuthaitha ati mutiage andu aria mamunogagira makimurutira wira, o aria matuitwo arori anyu maundu-ini ma Mwathani, makamutaraga na mumekagirire muno makiria. Hallelujah. Kiugo kia Ngai gigathie na mbere gikaiga atiriri na mumekagirire muno makiria, mukimendaga ni undu wa wira ucio marutaga. Giagai na uiguano thirito-ini yanyu. Inyue muri ario a thirito ya anabii, muri ario a thirito ya athinjiri Ngai, andu aria matunogagira hindi iria manjia kwambwo mutharabaini kana muti iguru na ndeto itari kiguni. Mendagei, mekagirirei, mende makiria ma muno. Kindu kiu ni kioneku, ni kiega, nikio kirokirirwo tuko na muthenya. Hallelujah. Mugiage na uiguano thirito-ini yanyu. Hallelujah. Ni njugaga kaingi na ni njugaga ati njogu koro no imenye ruhia ruria ikoragwo ikuite niruo rutumaga iorwo ni muoyo, ti kwendwo yendete kuragwo, tondu ona no itinio hia na nyama itigwo hau. Njogu koro ni uwi ndingikaringithia ruhia ruu thi, nawe koro ni uwi kiria uhetwo ni Ngai, ona ugikionaga gikiuru, ukionaga gitireka uria we ungienda, ukionaga gitiagiriire, koro no umenye kindu kiu ni ki, no ukiende no kimenyerere, ukigitire makiria, urithie biu ndaimono itikoneka mweke, tondu kindu kiu nikio kiratuma muguongo niguo utumaga yurwo ni muoyo. Kwoguo kanaguo kanitha, koro kanitha mwamenya muguongo niguo urabatarania, mutingi uringithia thi kana munyitanire na ndaimono igicambiriria ndungata cia Ngai. Mungimenyerera muguongo ucio tondu wi bata na wi goro gukira thahabu, na we uraiguite ta ai nie hau anga niguo mareka ona kaba asa nie kanitha ni ndekira x ni twoimanwo. Hallelujah. Reke thirito yaku iria waheirwo ni Ngai, ario anabii na ario athinjiri Ngai, igie uiguano, mwende kiria muhetwo ni Ngai, ni kia goro gukira thahabu. Hallelujah. Hallelujah. Taririkana ugiuka kihonoko-ini wararaga nginya utekuona gia kuria, no riria wokire hari muguongo uyu. Hallelujah. Uhoro wa irio cia ndoro wa ng'aragu watuikire x, tondu guoko kwa barario ni muriithi kana muthinjiri Ngai ucio rona ndagiriire, ng'aragu ikimaka na igikumwo. Umuthi uyu wonaga mana moimite iguru, gutari mundu ngihota kuheana uhoro wamo. Hallelujah. Umuthi uria mugate ukanyua mai no karia nyama, ndumenyaga kuria ciumaga na tikoia woiaga. Ange moigaga atiriri, tondu ndutaga wira wa kuia ndakiuka kanithari ndiriaga ki, uriaga ki na nduiaga. Na ni wonete ni uthomithagia ciana no gakama nyumba, ungiakegwatia ndutaga wira wa karumaindo wa kwiendia ndiriaga ki na niendagia mwiri wakwa. Hallelujah.
ucoke uthikiririe mundu agikwira utigane na mundu wa Ngai watumire utigane na biacara njoru na ciana ciaku ni ithomete na ni iraria na ikanyua no gaka no kehumba wega muturire ukagira wikire hinya tuthie rugendo tiga kwiruta thirito-ini ya athinjiri Ngai. Hallelujah. Verse 14. Na ningi twamuhatiriria ario a ithe witu. No menye tukiuga twamuhatiriria haha turamuhatiriria twi aria turi mathaithana-ini tondu twi ngwataniro na aria mararuta wira mitambo-ini tondu twi ngwataniro. Undu wothe wi ngwataniro ni ukaga wega hatigiaga mwanya wa uria moru. Twamuhatiriria tondu kanitha ni waiguithaniirie. Turamuhatiriria tondu maundu maya ni guthomerwo tuthomagirwo ni ndungata ya Ngai Bishop John Gethire na ithuĩ tukagia na mweke wa kugia na gucokerithia maathani maria tuthomeirwo toria tureka muthenya wa umuthi. Twamuhatiriria tondu undu uyu ni muiguithanirie. Hallelujah. Twamuhatiriria aria a ithe witu atiri ati mutarage andu aria mathiaga na mithiire itagiriire na mumagiririe aria ahuthu ngoro na mutiragirire aria magite hinya na othe mutige kumathethukira. Tiga guthethuka. Ona wona mundu aturaga thiini wa kigongona kana aturaga thiini wa kanitha yaku ndakuraga ndacenjagia o mundu akiingira haria ni woka nae ni ugukimenya kou ri tiga maithori tu ri ni ugugitikia maithori mau no ma Ngai ucio no roho. Hallelujah. Kou ri tiga kwirwo pandari tiga kwirwo kiri wira wa tiga kumuthethukira ihinda riake ni rirakinya aga gucenjia na aga kugaruruka ri ituiro riho maundu no meri maria mariho mwaki kana muoyo mundu ecuranie. Mukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi iguai kana muikare igurai matu kana muige gutire watho mweru kete okoima iguru. Mukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Hallelujah. Maundu no meri mwaki kana muoyo mundu ecuranie. Jehova ri na magai na niakahe mundu na ndericukwo. Hallelujah. Magai no meri na arahe mundu na ndekwiricukwo. To verse 15. 15. Menyai mundu ona uriku akanereheria oru na oru kuri mundu ungi no hingo ciothe murumanagirie gwikana wega inyue ene ona gwikaga andu othe wega. Rumanagiriria gwikana wega inyue enyewe ona gwikaga andu othe wega. Ndungata cia Ngai aria muhonokete aria muraigwa Jesu ni mwathani mwahurwo mwetikira kwihura ni gukanirira inyue enewe. Menyanagirirai rumanagiririai gwikana wega na makiria gwika andu othe wega. Hallelujah. Verse 16. Neno niyo ihana tario kihunjio kia umuthi. Kenagai hingo ciothe hoyagai mutegutigithiria. Kenagai hindi ciothe
hoyagai mutegutigithiria mahoya haria hakoigwo mahoya matihuraga mahoya mafataranagia ithana ndagika ukihoya na mugambo ukihoya na roho ukihoya na ngoro na meciria hoyagai mutegutigithiria ikaragai mukenete thĩinĩ wa Mwathani Jesu na niĩ ngũmwĩra oro rĩngĩ kenai tũmai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe Mwathani Jesu arĩ hakuhĩ gũcoka. Haleluya. Maũndũ-inĩ mothe rĩ cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu rĩ ũguo naguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ harĩ na kũhoya, nĩ harĩ na gũkena, nĩ harĩ na gũcokeria Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe me mega kana me moru arĩa me ciĩha-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kwehererwo nĩ endwa ao arĩa mendete. Maandĩko thĩinĩ wa Ayubu 14 matwĩraga wega mũndũ mũciare nĩ mũtumia kana mũndũ mũciare nĩ mũndũ mũka nĩ mũtarĩre matukũ na akaigĩrwo ikĩro iria atangĩrĩkia kwagarara atumũkaga ta kĩro agacoka akarirũka ta nyeki gũgĩkinya hwaĩ-inĩ akahoha. Mũndũ wothe nĩ mwathĩrĩrie gĩkuũ na maandĩko nĩ matwĩraga wega atĩ ũrĩa ũgũciarwo rita maita merĩ. Haleluya. Waciarwo rĩmwe ũgakua maita merĩ, waciarwo merĩ ũgakua gĩkuũ kĩmwe. Tondũ wa maandĩko thĩinĩ wa Johana matwĩraga ũrĩa Nicodemus athire kwĩ Jesu ũtukũ na akĩrwo waga gũciarwo no ũciarirwo rĩngĩ na gũciarwo gũkũ kwa rĩngĩ rĩmwe nĩ waciarirwo na waciarirwo no ũgakua. Gũtiramakania nĩ mĩaka ĩigana ũkũnina ta atĩ nĩ thikũ itiganĩte ya o mũndũ athiaga hĩndĩ yake na kuoguo gũciarwo rĩngĩ nĩ hĩndĩ ĩno wahonoka. Maandĩko makaiga waciarwo maita merĩ gĩkuũ gĩa kerĩ gĩtirĩ na hinya gĩgwĩke ũndũ nĩ tondũ we wĩ wa muoyo-inĩ na wĩ wa kũriũka. Haleluya. Kuoguo ona tũrĩ na ciĩha cia kwehererwo nĩ arĩa twendete menya Ngai nĩ akwendete na arĩ ona bata nawe. Ona we thikũ yaku nĩ gũtigana ĩtiganĩte wĩkĩre hinya maũndũ ma no megũcoka thutha. Kĩeha gĩkĩ no gĩkwehera ti kĩa nginya tene na tene nĩ tondũ acio nĩ mahurũkĩtio wĩra mũritũ na mĩnoga mĩingĩ na ndwari nyingĩ. Kuoguo Ngai amwĩkĩre hinya na ahonie ngoro cianyu na ihenya. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ verse 19 mũtikanahorie mwaki wa roho. Haleluya. Mwaki wa roho ndũkanahorio. Mwendwa wa Ngai, mũrata wa Ngai, nĩ maita maigana ũhoragia mwaki wa roho nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ matagĩrĩire, nĩ ũndũ wa kwĩira na gwĩthũra, kuona we ndũrĩ ũndũ ũngĩhota. Ũhoragia mwaki wa roho mahinda maigana tondũ nĩ wagĩrĩirwo kũroka kĩgongona-inĩ tene wambararie moko maku ũthaithanĩrĩre mũraika wa Ngai ũrĩa ũtungataga kanitha-inĩ. Na nĩ tũiguaga wega thĩinĩ wa maandĩko ma kũguũrĩrio igĩrĩ ũrĩa kiugo kiugaga atĩ nake mũraika agĩtũmwo andĩkĩre kanitha wa Saride, mũraika agĩtũmwo andĩkĩre kanitha wa Laodikia, mũraika agĩtũmwo andĩkĩre kanitha wa Efeso, mũraika agĩtũmwo andĩkĩre kanitha wa Thuatira. Haleluya. Wele nĩ hinya ũrĩkũ ũrahoria mwaki na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ũyũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka no ndũreka no mwaki ũrahoria. Haleluya. Mũtikanahorie mwaki wa roho, ndũkanahorie mwaki wa roho thĩinĩ waku tondũ nĩ ũĩ gwĩka wega na ndũreka. Kũu no mwaki wa roho ũrahoria. Tiga kwarĩrĩra mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ mũmenyerere. Kũu no kũhoria mwaki wa roho. Gũthugunda mathugunda moru, kũu no kũhoria mwaki wa roho. Ona kĩgongona-inĩ tiga kũhoria mwaki wa roho.
reke mwaki wa roho waikare ugiakanaga nĩ tondũ na maandĩko nĩ matwĩraga wega thĩinĩ wa ibuku ikũrũ atĩ igongona rĩtikehere kĩgongona-inĩ igũrũ kĩgongona gĩikarage gĩgĩakanaga o nginya ona igongona rĩenda gũtuĩka mũhu. Maandĩko matwĩraga wega atĩ mũhu ũcio nĩ kuoywo woyagwo ũgatwarwo mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ, na macio nĩ maũndũ twanahunjĩrio na tũgathomerwo, na kuoguo nĩ tũĩ mũhu ũcio na watuĩka mũhu nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ ũrutĩirwo wĩra na ndũrĩ hĩndĩ wahoria mwaki wa roho. Haleluya! Mũtikanahorie mwaki wa roho, reke mwaki wa roho woikare ũgĩakanaga. Nĩ kũrĩ na irĩhi rĩna Ngai witũ anyitĩte iheo moko-inĩ. Maandĩko magatwĩra nĩ athecete njĩra, mũrũ wa mũndũ nĩ mũthecu njĩra, oke ahe mũndũ o kũringana na wĩra ũrĩa anaruta. Angorwo tũraga ũhoragia mwaki wa roho, no mũcara ũrĩa naguo na nĩ ũkũwona. Haleluya! Mũtikanahorie mwaki wa roho, mũtikanararie mohoro marĩa marathagwo. Haleluya! Mohoro ma kũrathwo mũtikanamararie. Tiga kũraria mohoro, tiga kũhoria mwaki. Ndĩna ma nĩ waigua we ũraragia mohoro, we ũhoragia mwaki, nĩ waigua nĩ wakanio. Mũtika, tondũ ũrerwo mũtika, tondũ we ũrahoria no kagwatĩrĩrio ũcio ũngĩ ũkamwĩra, mũkera na mũgakorwo nĩ kũhoria mwahoria. Haleluya! Roranagiai maũndũ. Haleluya! Roranagiai maũndũ mothe, mũrũmagie ũndũ o wothe ũrĩa mwega, ũndũ wothe wĩna umithio, ũrĩa ũrutĩte thĩinĩ wa nyũmba ya baba, ũrĩa ũrutĩte kiugo-inĩ kĩa baba, roranagiai maũndũ marĩa mothe mega, tiganai na maũndũ marĩa moru, mateaniei kũraya, tũthiĩ rũgendo nĩ ũndũ wa andũ aitũ ona nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ 22, na mũthemage ũndũ o wothe ũngĩonwo wĩ mũũru. Ndũrabatara kwandĩkĩrwo wĩrwo ũũ nĩ ũũru, tondũ nĩ wĩ mũrute na nĩ ũiguĩte ũhoro nĩ ũĩ naguo thĩinĩ waku, no gwĩtua ũretua mbũra matũ. Haleluya! Ũhoro wothe ũngĩonwo wĩ mũũru ũthemage. Maandĩko nĩ matwĩraga wega, Paulo nĩ andĩkĩire kanitha wa ibuku-inĩ rĩa Timotheo akĩmera mwĩthemage ndeto cia mũhũhũto. Haleluya! Ona irĩra iria iheanagwo nĩ iheti. Haleluya! Maandĩko ma thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo nĩ makindĩrwo ũhoro-inĩ ũyũ. 23, nake Jesu mwene thayũ, we mwene aromwamũra amũtherie kũna, namo maroho manyu na ngoro cianyu ona mĩĩrĩ yanyu ĩroikario irĩ ng'ima na igakorwo itarĩ na ũcuuke hĩndĩ ĩrĩa mwathani witũ Jesu Kristo akoneka. Haleluya! 24, ũcio ũmwĩtaga nĩ wa kwĩhokeka, nake nĩ akahingia ũhoro ũcio ũrĩa auga nĩguo ekaga. Haleluya! Haleluya! Niĩ ndarĩa ndiganĩria, niĩ ndarĩa ndiganĩria, nyonete nĩ wa ma ũrĩa iganĩkaga, niĩ ndarĩa ndiganĩria. Haleluya! Nĩ wa kwĩhokeka na ndegũgũtiganĩria na ndagagũtiganĩria, tondũ we nĩ wa kwĩhokeka. Verse 25, ariũ a ithe witũ tũhoyagĩrei, na githĩ tũtiarĩkanĩire acũcũ aitũ na baba a guka aitũ atĩ nĩ tũrĩhoyagĩra wĩra ũyũ? Ũkoya ndagĩka yaku
ukoya guoko gwaku na iguru ukahoera kanitha wa Theophilo no ukahoera ndungata ya Ngai tweranire waremwo nĩ kuga John ukaiga Johana Gĩthirĩ. Hallelujah. Na nĩ njũĩ karĩko kau mũrĩ onako ndakiuga no acio akũrũ atheri ona arĩa anini akũrũ ona arĩa ethĩ no haleluya haleluya akũrũ na ethĩ no haleluya haleluya tondũ Jesu thĩinĩ wao na thĩinĩ wakwa thĩinĩ waku tũhoyagĩrei tondũ horo ũyũ nĩ ũrenda mahoya maingĩ tũhoyanagĩre ngakũhoera nawe ũkahoera tũthiĩ twĩ karĩko kamwe tũtige kũrutwo nguo twĩrute rekei tũhunjie Jesu tondũ nĩ aroka kũgĩra kanitha. Geithia ariũ a ithe witũ othe na ngeithi theru cia kĩmumunyano. Geithaniai ngeithi theru cia kĩmumunyano. Mũtikĩamũkĩria hau hangĩ na mũtigeke ta Judas Iskariota. Hallelujah. Amen. Eni mũtiamũkĩria hau hangĩ ndĩrakĩigua nĩ mũĩ. Eni ndakĩigua. Eni ndakĩigua. Nĩamumunyire Mwathani akĩmenyaga wega nĩamwendetie bia. Hallelujah. Icio nĩcio ngeithi cia kĩmumunyano. Ũgatinda ũkĩarĩrĩra na acirika. Ngai ndĩrakĩigua ũhoro wa Bishop. Mũkamwarĩrĩra na acirika. Ũgacoka ũgoka harĩwe. Bishop ndaiga ngũrehere kabicũri gaka nĩ kega mũno na hunjia matihũmaga mũno makĩaria na kanyama gaka no ũmumunyire rĩu ona warehe kabicũri njokia rĩa kabicũri ona ndakona ta waragia ũru wake tiga mũtugo ũcio na nĩ ũremenya we achana na hiyo tabia. Mumunya geithaniai na ngeithi theru cia kĩmumunyano itarĩ ciohinga. Hallelujah. Nĩ ndamwĩhĩtithia na Mwathani atĩ mũtikage gũthomera ariũ a ithe witũ othe marũa maya. Hallelujah. Mwĩhĩtithio na Mwathani mũtikarege gũthomera ariũ a ithe witũ marũa maya arĩa morĩtwo nĩ hinya mathomerei mĩtambo ĩrakinya kũndũ kũraihu merei kanitha ka ũmũthĩ ge gũthomaga maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thesalonike wa mbere 5 ndamwĩhĩtithia kwoguo nĩ ndakwĩhĩtithia hunjĩria ũcio ũngĩ. Hallelujah. Thoma marũa makinye wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrogĩa na inyuĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrogĩa na inyuĩ inyuothe. Hallelujah. Ngai amũrathime amwĩke maũndũ mega na maũtugi. Nĩ wega ona nĩ gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai gĩtũkũragia gĩkangũria gĩgagũkũria. Harĩ ona message yakwa hau ũrĩa ndaigua batiĩ nĩ gwĩka ngerutanĩria na kĩo njĩke nawe wĩrutanĩrie na kĩo wĩke. Kwoguo karibuni sana mũigue mũrĩ andũ arathime mũno tũthiĩ na mbere na mahoya. Ngai amũrathime. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twacokia ngatho tondũ nĩ twaigua kiugo gĩaku Ngai. Nĩ wega tondũ ũtwaragĩria o mũthenya o mũthenya. Kiugo gĩaku nĩ kĩerũ o mũthenya o mũthenya. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twakĩigua ngumo na ũgooci ciaku ithe witũ wa matu-inĩ.
Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twerekereria guoko-inĩ gwaku tũkĩhera mehia maitũ ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ tũrahera mehia magwĩciria kuona gũtagarara ona gũtamũka. Nĩ twarĩtie mĩario mĩingĩ igũrũ rĩa ndungata cia Ngai. Nĩ twahera rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũroka guoko-inĩ gwaku Baba tũgĩgwĩtaga Baba. Ũtuohere mehia maitũ ithe witũ Ngai, tondũ mehia nĩmo matũraihanĩrĩirie nawe. Nĩ twakĩhera mehia nĩguo tũkuhanĩrĩrie nawe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twaiga surface ya mothe guoko-inĩ gwaku Ngai. Tũraria ũhaka waku na hinya mwerũ ithe witũ. Nĩ tũraria wega waku igũrũ rĩa surface ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrahoya kũhingũka matũ, tũkahoya kũhingũka maitho, tũkahoya ũtugi waku, tũkahoya riri waku Ngai. Twerekereirie harĩ we ithe witũ Baba. Tũcerere Baba, tũcerere no tũcerere hamwe na andũ aitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkĩambĩrĩria gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tũrenda kwambanĩrĩria na Roho Mũtheru wa Ngai, tũrenda kwambanĩrĩria na hinya wa Ngai, tũrenda kwambanĩrĩria na guoko kwa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twaiga mũthenya wa Friday guoko-inĩ gwaku Ngai. Nĩ tũraria ũhako wa magegania, nĩ tũraria riri wa magegania. Tũretia andũ arĩa me mĩciĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu magoka marĩanĩre gĩathĩ na ithuĩ nĩguo mĩtũrĩre yao ĩcenjeke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jesu kũrĩa wathiaga ũgĩkaga wega. Ingĩra mũciĩ ũyũ Mwathani mahingũrĩire Theophilus na mũrata wa Ngai, ona arĩa me mĩtanda-inĩ. Baba marathime na kĩrathimo gĩaku. Baba mongerere ũhako waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twerekereria harĩ we Mwathani. Tũrahoya ũgima wa mwĩrĩ, tũkahoya hinya wa ngoro, tũkahoya hinya wa meciria. Arĩa morĩtwo nĩ thayũ twamahoera thayũ waku. Arĩa makinyĩte mũico ambanĩrĩria nao Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Arĩa mohetwo nĩ mĩhĩrĩga, arĩa mohetwo nĩ rũrĩmĩ, arĩa mohetwo nĩ magongona matagĩrĩire, nĩ twamohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maandĩko maroiga hĩndĩ ĩrĩa Petero ohetwo, Jesu Ngai watũmanire na ũgĩtũma mũraika waku akĩhutia rũbarutu, mĩrango ĩkĩhingũka, nyororo ikĩhingũka. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũraria nyororo ihingũke, iria ciohete mawĩra mao, iria ciohete moko mao, iria ciohete magũrũ mao, matikahote kwamũkĩra, matikahote gwetha kiugo gĩaku. Nĩ twamohorithia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, twohorithia hakiri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tondũ thakame ya Jesu Kristo nĩ ohoraga. Ĩyo nĩyo tũraria nyũmba-inĩ ĩno, ĩyo nĩyo tũraria wĩra-inĩ ũyũ, nĩyo tũraria ngari-inĩ ĩno. Arĩa marathiĩ na ngari mũrĩ arathime, mũrĩ a mwanya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũkĩrekereirie harĩ we Baba, twerekereirie guoko-inĩ gwaku Ngai. Tawara rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twaiga acirika othe thĩ guoko-inĩ gwaku Ngai. Tũramarĩria hinya waku na gĩkeno gĩaku, tũkamarĩria gũthiĩ na mbere. Roho wothe wa stagnant na roundabout nĩguo twaregana naguo rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Roho wa kũhũra mastaimo, roho wa gĩthiũrũrĩ nĩ twaũkũma, nĩ twaũribariba rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo.
twerekereria harĩ we Ngai twaiga ndungata yaku Archbishop John Githire guoko-inĩ gwaku tũramwarĩria kĩrathimo kĩa mwanya tondũ nĩ wa mwanya ũtukũ na mũthenya agĩthiĩ na bara nĩ wa mwanya akĩhunjia nĩ wa mwanya mĩbango yothe ngoma ngĩbanga ya kũmũkĩrĩra nĩyo twaharagania rĩu ndundu ingĩgomanwo ũtukũ na mũthenya nĩguo mamũkĩrĩre nĩcio twaharagania rĩu nĩcio twakĩrĩra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We destroy evil networking, we destroy them now this morning thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũraria hinya waku Ngai arũgamaga mathaa maingĩ Mwathani twamweteria ũtugi twamweteria thayũ twamweteria hinya waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twamweteria ũgima wa mwĩrĩ mĩbango ngoma ngĩbanga rĩera-inĩ ya ndwari na mĩrimũ nĩyo twaharagania rĩu nĩyo twakĩrĩra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jesu Kristo wa Nazarethi ũrĩa ũrambirwo mũtharaba-inĩ arakua na arariũka ũcio nĩwe tũraria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũtũrĩire wa Pastor Lucy Njoki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu hamwe na ciana ciake hamwe na mũtũrĩre wake hamwe na Pastor Wainaina hamwe na Pastor Margaret othe twamaiga guoko-inĩ gwaku ona athungatĩri othe a Theophilus thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba ingĩrĩra kwĩciarĩte rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mĩbango yothe ngoma ngĩbanga ya kũmũkĩrĩra mena chairman nĩyo twaharagania nĩyo twagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ingĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ harĩ athuri na atumia ona ciana nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen, amen. Twagũtĩĩa Ngai nĩtwakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wega Ngai nĩ mawĩko maku nĩ wega Ngai nĩ tha ciaku nĩ wega Ngai nĩ ũhotani waku Mwathani ndakwambararia na ndagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndagoca rĩtwa rĩaku itheru ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wĩ wa maki wa thamaki wĩ mũnene wa nene wĩ mũrĩithi wa rĩithi nĩ wega Ngai nĩ marĩa mothe ũtũhotanĩire thengiũ nĩ gũtwarahũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ thengiũ nĩ kĩheo kĩa muoyo thengiũ nĩ ũgima wa mwĩrĩ Mwathani tũtiroya arĩ kawaida gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ Ngai no nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ twoiga nĩ thengiũ Ngai nĩ wega nĩ gũtũhe hinya mwerũ thengiũ nĩ ũhonokio ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ thengiũ nĩ kiugo gĩaku kĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndakũnenehia Ngai ndakwambararia ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩma Ngai nĩ tuonete wĩhokeku waku Ngai twĩna ngatho cia magegania Mwathani na nĩkĩo mũthenya wa Friday tũroka kuga nĩ tũkuonete Ngai nĩ wĩkĩte magegania thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ wĩkĩte magegania thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩ wĩkĩte magegania thĩinĩ wa mawĩra maitũ ona thĩinĩ wa ciana citũ nĩ tũkuonete Ngai wĩ mũnene na wĩ mũtugi Ngai ngoro citũ cihũrĩte ngatho ngoro citũ nĩwe iracokeria ngatho Mwathani nĩ wega Ngai witũ nĩ harĩa ũkinyĩtie kĩgongona gĩkĩ Mwathani thengiũ nĩ ũndũ wa athuri thengiũ nĩ ũndũ wa atumia Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa yuthi twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Sunday school nĩ wagĩrĩire Ngai witũ thengiũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũtũhete Archbishop John Githire nĩ ũmwĩkĩte maũndũ mega na ma ũtugi nĩ wega Ngai witũ nĩ tuonete hinya waku Ngai nĩ tuonete wĩhokeku waku Ngai nĩ tuonete ũgĩtwarana na ithuĩ Ngai nĩkĩo rũcinĩ rũrũ twĩna ngatho tũgĩkwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ wagĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai nĩ wega Ngai nĩ wega Mwathani rĩtwa rĩaku rĩnene Ngai rĩtwa rĩaku rĩtũgĩre Mwathani thengiũ nĩ ona bũrũri witũ nĩ ũhotanĩire thengiũ nĩ thayũ ũrĩa ũtũhete Ngai thengiũ nĩ gũtũhe kĩheo kĩa mbura nĩ twakwambararia nĩ twagũtĩĩa Ngai maya mothe nĩwe ũtwĩkĩire Ngai no twage maũndũ manene Ngai no ngoro citũ cina ngatho nĩ tondũ nĩ
tuonete hinya waku Ngai, nĩ tuonete ũhotani waku Ngai, nĩ ũgirĩtie tũthinĩkanio Ngai, nĩ ũgirĩtie tũkorwo tũkuĩte Ngai, nĩ ũgirĩtie tũkorwo tũrwarĩte Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani. Thengiũ nĩ ũndũ wa Theophilus TV, thengiũ nĩ ũndũ wa Mũrata wa Ngai TV, thengiũ nĩ matũũra marĩa mothe rakinya, twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Nĩ tũramenya ti kawaida Ngai, gũkũ nĩ guoko gwaku Ngai, gũkũ nĩ hinya waku Mwathani, gũkorwo tũkĩiguĩka na bũrũri mũgima. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa, twaiga wonekane ithuĩ twagwo Ngai, twaria hinya waku wonekane Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩnene Ngai witũ, ona nĩ thengio nĩ arĩa othe me mabũrũri ma nanja arĩa marũmagĩrĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai. Mwathani makinyĩrie wega waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twaiga nĩ thengio tondũ nĩ ithuĩ marũmagĩrĩra kiugo gĩaku, nĩ marũmagĩrĩra hinya waku Ngai. Tũũro marathimĩte no mekĩte maũndũ mega na ma ũtugi rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai. Arĩa matarĩ na thayũ mahe thayũ, arĩa matarĩ na hinya mahe hinya Ngai, arĩa marwarĩte ithe witũ tuĩka wa kũmahonia, nĩ tondũ nĩ ũrĩ na hinya na nĩ ũrĩ na ũhoti. Reke wega waku ũkinyĩre andũ aku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, arĩa othe maratwĩrorera thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa mainamĩte ngoro mainamũre Ngai, arĩa makinyĩte mũico mahe kĩanjĩrĩria kĩerũ. Ndagũtĩĩa na ndakũneneha Ngai, reke kiugo kĩu Mwathani kĩmekĩre hinya, reke hinya waku wonekane mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai. Ithuĩ no tũremwo nĩ kũmekĩra ũrĩa marenda, nowe Ngai witũ ndũrĩ waremwo. Rũcinĩ rũrũ wĩ mũtheru na wĩ mũnene, rĩtwa rĩaku rĩambarare na rĩtũgĩre. Angĩ maratwĩrorera marĩ mathibitarĩ-inĩ, twaria ũhonio waku igũrũ rĩao Ngai. Macerere Mwathani, aya maraigua ruo mĩĩrĩ yao, gũtiramakania riboti cia ndagĩtarĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ona mĩrimũ ũguo ũrĩa ĩreĩta Ngai, nowe nĩwe ũhonanagia Ngai. Mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo 39, hau nĩho tuonaga ũhonio waku Ngai. Reke wega waku na ũhonio waku ũmakinyĩrĩre aya marĩ thieta rũcinĩ rwa ũmũthĩ, aya marathiĩ Labour Ward Mwathani, mahe kuohoka na thayũ nĩ ũndũ wa hinya waku. Aya me ICU Mwathani, twametĩria muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twaria hinya waku igũrũ rĩao na ũhoti waku Ngai. Thamaka mathibitarĩ-inĩ Ngai, thamakona arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ Ngai. We nĩwe ũhonanagia Ngai na wanatũhonia, nĩ tũĩ nĩ ũhonanagia Ngai. Thengio nĩ arĩa othe ũrahonia, thengio nĩ arĩa othe wanahonia Ngai, thengio na nĩ arĩa ũkũhonia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakũnenehia Ngai, na arĩa mereirwo nĩ andũ ao Ngai, twametĩria hinya mwerũ na thayũ waku, makinyĩrie wega waku na ũhotani Ngai. Nĩ tondũ nĩ kwandĩke mũndũ mũciare wothe nĩ mũndũ mũka nĩ agakua, mahe kũiganĩra na kũgĩa na hinya mwerũ. Wĩ mũnene na wĩ mũtugi Ngai witũ, wĩ mũtheru na wĩ mũthingu Ngai. Bũrũri witũ wĩ moko-inĩ maku Ngai, thiĩ na mbere na gũtwĩka wega, thiĩ na mbere na gũtũrũĩrĩra na gũtũhotanĩra. Thengio nĩ thayũ ũrĩa ũtũhete Ngai, thengio nĩ kĩheo kĩa mbura Mwathani, thengio nĩ ũgitĩri na ũmenyereri waku. Tũraria thayũ kaunti-inĩ ciothe Ngai, tũraria hinya waku na ũhotani waku Ngai. Thamaka mabarabara-inĩ maitũ Ngai, mĩtino ya barabara twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona macukuru maitũ mothe ma boarding, twaria ũgitĩri na ũmenyereri waku. Twokĩrĩra ndaimono yothe ya mĩaki, twokĩrĩra roho wothe ũngĩarahũkĩra ciana, nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio nĩ arĩa othe mareka kĩgerio tamu ĩno, Ngai makinyĩrie wega waku na ũũgĩ waku. Twahitha macukuru mothe na ciana ciothe thakame-inĩ ya gatũrũme, Ngai ũmahe gũtoorania na ũmahe ũgitĩri mwega. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ tũretĩkia nĩ mekũrĩkia tamu ĩno na kĩrathimo. Ũũru wothe wĩ mbere yao nĩ twaũharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria kĩrathimo gĩaku Ngai igũrũ rĩa ciana, igũrũ rĩa aciari Mwathani.
Gorore arimu mwathani umeke maundu mega na mautugi sekta ciothe cia bururi ucio moko-ini maku biacara-ini ci moko-ini maku ona mawira-ini ma andu me moko-ini maku Ngai twahoya gutongorio niwe na kumenyererwo niwe ona kigongona giaku Ngai ukiruirire ruirira wira waku Ngai utiramakania uria kurerwo utiramakania uria maroiga maundu umwe tui Ngai ithuĩ turumagirira Jesu Kristo ithuĩ turumagirira hinya waku Ngai gutire mundu ungiuka guturuta rutani utari uria kiugo-ini giaku kiroiga nindagutia nindakunenehia Ngai ruirira wira waku Ngai ruirira ndungata ciaku mwathani uimehererie gakuo ka magigi karia mekiritwo ukotuithanie cira uyu mwathani we Ngai na we mutugi we mutheru na we muthingu Ngai maundu mothe me moko-ini maku Ngai hare no ni yaku Ngai tito Ngai ruirira ndungata ciaku Ngai nindagutia nindakunenehia Ngai mweri ithatu i moko-ini maku Ngai tugiuka gucokia ngatho kuga nituonete hinya waku kuga nituonete maiko maku Ngai muthenya wa Friday igongona riu nitwarihitha thakame-ini ya gaturume Ngai ngaitha Bishop John Githiri thakame-ini ya gaturume akiruta igongona ria gugucokeria ngatho na tukiria mwiri wa Kristo ugakorwo ri hamwe na ithuĩ twitanire Ngai miena yothe yumaga ruhuho twahitha muthenya ucio thakame-ini yaku Ngai twetia ũhotani waku na hinya waku Ngai ni tondu ni utwikiire Ngai ni wega Ngai ndakwambararia na ndagutia ndakunenehia na ndagutugiria Ngai twetiganiria moko-ini maku Ngai reke tuiganwo ni wega waku reke tha ciaku na ũtugi waku ikorwo igũrũ ritũ ni ndagutia ni ndakunenehia Ngai ndagucokeria ngatho mwathani ni tondu we wi mutheru na wi muthingu ritwa riaku ritugire rucini ruru ritwa riaku riambarare Ngai ritwa riaku rinene Ngai ngoro citu ciri na ngatho igikwira ni wagiriire rucini ruru na nĩkĩo andũ aku maroka gukwira nowe wiki Ngai we nowe wiki mwathani we nowe twirigiriire we nowe twihokete Ngai nitwagutia nitwakunenehia Ngai ritwa riaku rinene na ritugire Ngai niwagiriire hindi ciothe Ngai ndagika ciothe niwe wagiriire Ngai ni wega Ngai nitwagucokeria ngatho Ngai ni undu wa utugi waku na wega waku ni undu wa wihokeku waku ni undu wa uhonokio waku Ngai ningi twahonokire na ona matituragia no ni undu wa tha ciaku Ngai ni utuongagirira hinya rucini na ndagika yothe ni ndagutia ni ndagucokeria ngatho turo tutongoretie turo twaranite hamwe na ithuĩ o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho amen. Hallelujah. Itwagutia ithe wa muhonokia witu Jesu Kristo hinda-inĩ gaka muthamaki wa thamaki igate we niwe Ngai gutire Ngai ũngĩ ũhana tawe muthamaki wa thamaki we wathanaga mwathani thĩ no baba ona igũrũ rĩu mũtũra muoyo we waririe kiugo gĩaku mwathani ũgĩciga gũkũ ciothe Ngai wakwa na mwathani wakwa nĩtwagũtĩa nĩtwakwambararia muthamaki ũrĩ riri twaiga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe we waragia muthamaki wa thamaki na gũtirĩ kĩndũ gĩngĩcoka kwaria nikio turagukenera Ngai witu tondu ni utwikiraga hinya baba twamenya ati muthamaki wa thamaki kwi njamba nene tumite thutha tire kindu tungienda mwathani twage ni tondu we niwe muheani twirite ati muthamaki wa thamaki we niwe wikiraga kiria tunyitaga mwathani moko-ini maitu Ngai mwega na muigua tha nitukuonaga rucini muthamaki wa thamaki ni uraitire ime Ngai witu no gutire mundu umenyaga muthamaki wa thamaki uria uriunganagia hinya waku ni munene mwathani ni thiri-ini muthamaki wa thamaki iria tari amenyekana kana nu Ngai witu nikio gutura wi Ngai
utheru waku mwathani niguo twanenehia muthamaki uri riri ni tondu niguo muthamaki wa thamaki uguturagia giti-ini giaku kiu kirumu Ngai witu ndweheraga munene wa nene no wonaga indo ciothe Ngai witu maria mothe marekika thi no Ngai witu ti kwirwo wiragwo no ukoragwo wi muira wa mbere baba magikika ona methugundo-ini Ngai witu ri ukoragwo kimenya muthamaki uri riri nikio mutura muoyo oguoragiria ria mwathani mwindugu nao nigetha makamenya baba maria marabangwo na maria mabangitwo Ngai mwega na muiguatha nikio turagutia niturakwambararia na tugaguthathaia muno Ngai witu gutiri ungi mwathani waku mo thutha tiga we gutiri ungi muthamaki wa thamaki wa kuhoywo baba tiga we ni tondu indo ciothe ni ciaku Ngai tugagigutia na tugakwambararia tugakuhoya muthamaki wa thamaki ati rucini ruru rwega Ngai ni ugututhereria muthamaki wa thamaki kigongona na kuria kuirigicairie muthamaki wa thamaki na thakame ya Jesu Kristo kuma kihingo-ini muthamaki uri riri twaria thakame ya Jesu Kristo ona ringiriro muthamaki wa thamaki tukiingira hekaru-ini no Ngai ri ona kuo twaria thakame ya Jesu Kristo ite-ini ciothe muthamaki wa thamaki twaria hinya waku Ngai reke thakame yaku therie mwathani nigetha aria othe mwathani mekuingira baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo makorwo mari atheru uria wothe uguka na undu muru mwathani akuithitio murungu uri thae bara ona atoi kigongona kia matu-ini thakame ya Jesu Kristo tuike ya kumutheria na ya kumwamura ya kumwehereria kiria giothe mwathani angikorwo igirirwo nitwagutia Ngai gutiri ungi mwathani wa kugocwo tiga we baba mwega na muiguatha tutingiriganirwo baba ni iheo heanite Ngai tura muoyo twa kirikaniro gitwiraga ati Jeremia wa mwirire ati wamwitite atanaingira nda-ini ya mami wao ati ni wamuwi Ngai na riria ingirire muthamaki wa thamaki ni wamwirire uria eguka gwika Ngai uguo noguo twitikitie ati ona umuthi uyu baba niguo wikaga wothe mwathani wingiraga nda-ini mwathani ni ukoragwo umuwi o mundu mwathani kuri uria mwathani ukoragwo mwathani umwamurire Ngai wakwa na mwathani wakwa rotuteithia tuhote mwathani gukinyaniria baba kuringana na kwenda gwaku Ngai ririkana mwathani heo iria mutura muoyo inyariritwo na gukunja kigongona kia matu-ini itekwemenya muthamaki wa thamaki no ni cionekire kiria ikuwite Ngai wakwa na mwathani wakwa maririkane rucini ruru rwa umuthi twika mwathani wa kuoya iheo icio mwathani no ricokie njira-ini ciaku Ngai reke marute wira uria wendete muthamaki uri riri tondu mwathani wama gaire mwathani kuhonokia ria mwathani kana kwariria ria mwathani matari maigua kiugo giaku baba nigetha matuike agukumenya Ngai mwega na muiguatha iguatha baba ni uria ciana citu mwathani nyaririkite mahetwo njohi makaheo drugs mutura muoyo mekithitio maundu maria mwathani wonaga me magigi maitho-ini maku Ngai no ni tondu wi hinya Ngai ri ni tondu uri uhoti baba ri twika wa kumaririkana Ngai witu matherie no mathambie na thakame ya Mũrungu Jesu Kristo we wiki tu nowe mwathani ungihota kumaruta mwathani kuria maikitio Ngai wakwa na mwathani wakwa maiguire tha tondu ni uri tha nyingi maririkane baba ririkana wira uria muthamaki wa thamaki wa merite magoka kuruta ni undu wa uguo mutura muoyo twika wa kumeka wega kithe tuwe wonire Saulu muthamaki wa thamaki wira uria arutithagio muru baba wa kuhura aria maragia kiugo giaku Ngai ni wamuiguire tha mwathani no kwe mwionithia baba na kiruta wira uria wendete Mũrungu uri tha nikito ngithoma gakorwo ndwamurutire kundu kuu Ngai ni tondu ciugo ciake mwathani nicio citumagiriria kigongona kia matu-ini nikio turaiga ni uri hinya Ngai na nikio twitikitie muthamaki wa thamaki ati no kunyita ciana icio mwathani no citherie na nigetha igatuika cia kwaria mawathani maundu maku Ngai ciohore aria mwathani matari maigua baba ni tondu o mundu mwathani ni umwathiriirie no kamuhe kiugo nigetha atuike wa gukiigua
kiririkane acio mutura muoyo magiriirwo mwathani ni kuigua kiugo giaku ni twakunenehia Ngai witu ni twakwambararia muthamaki uri riri tuonekanire we uturaga na wathanaga tuonekanire muthamaki wa thamaki aria matari mawira Ngai witu ri ona utwakuria rucini ruru mwathani utuika wa kumahe mawira o mundu gutiri utaigiire wira wake Ngai kireke mwathani utuike wa kumanyitithania nao Ngai ni twagutia ni twakwambararia twaguthathaia muno Murungu uri tha utire rengerea guthathaio tigare aku Ngai twakigatha ritwa ria Jesu Kristo ri winene kwi maritwa maria mangi mothe maria riria ri hinya Murungu uri tha na nirio horaga Ngai riria ri hinya na nirihonokagia na rigaturia Murungu uri tha nirio tweta rucini ruru rwa umuthi ririkana kirindi giaku mwathani kiria kinyoteire kiugo giaku ona kio muthamaki wa thamaki tuika wa gugikinyiria baba tondu uhoti wothe Ngai ni waku baba reke mwathani ciugo ciaku Ngai iria ndungata ciaku iria tamukaga baba ugaciuma thutha mwathani na ikaruta wira uria mwathani ciagiriirwo ni twagutia ni twakwambararia muthamaki wa thamaki turorete Ngai tha ciaku nicio twahoya Murungu uri tha rucini ruru rwa umuthi turirikane muthamaki uri riri ririkana aria mwathani mararuta wira waku na kio baba ithe tiwe ugite muthamaki wa thamaki ati ni ukamahe iheo Ngai twagikuma aria mwathani maramagarura baba riria marikitie kuruta wira muingi muthamaki wa thamaki no magacemanio na Murungu uri tha makerirwo mwathani maundu matonekaga uri kana ri Ngai no matikoragwo makimenya ati itionekaga tondu macemanagia na aria mena migambo minyoroku baba magatuika agwitu ati muthamaki wa thamaki araikara autheri Ngai makona biu ni marikitie gukinya Ngai wakwa na mwathani wakwa aria makurutire wira na aria wendete Ngai witu ri hui mwathani uromaurwirira turomarwirire tondu wi Ngai ni twaria hinya waku Ngai rucini ruru rwa umuthi twaria nene waku muthamaki wa thamaki twiga gutiri ungi uhana tawe kiririkane othe mwathani marainamirira baba magagwita Ngai twirete ati mwathani kayo gaitu mwathani ni kori igiguaga Ngai witu twagigwita mutura muoyo tuturetie mwathani mathaguine maku Ngai tuhumbire na guoko gwaku Murungu uri tha kuria uratwirire ati gutire mundu ungihota gugukunja tuonekanire mwathani na ritho riaku ria tha Ngai wakwa na mwathani wakwa twetana mwathani tuigue na gutukuo twirete ati mwathani gutire njika Ngai wakwa na mwathani wakwa tweiga hariwe mwathani tugituika mwathani akuigua baba kiugo giaku Murungu uri tha kiria kingi kiri mbere itu muthamaki wa thamaki o marungo-ini mothe Murungu uri tha wothe ukurugama kigongona-ini giki mwathani turamuneana na kuri we baba reke arie kiria mwathani ugukorwo munengerete baba ni tondu we ni womenyaga mwathani kirindi kiria gikuo kiria kiagirire ni kuigua Ngai wakwa na mwathani wakwa ukineana kiria ithuĩ twagirire ni kuigua muthenya wa umuthi ni twagutia ni twakwambararia twakineana na kuri we tuya ati Murungu uri tha ni ugutwika maundu mega na matha twika wa gututongoria muthenya uyu ri wothe Ngai tugitire kuma kwi maundu maria mothe mwathani magitwika baba makurehwo matwike magutweherania na kiugo giaku Ngai ni twagutia na ni twakwambararia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twagutia na twakwambararia amen amen amen. Hallelujah. Motigai kare rigeto deine wa shiranero jero iria mwarirwo ni mwathani na riu ni mukinyereire nake mwathani ari hakuhi romagia icirigiriro mugie na hinya wa irathimo mwathani witu ari hakuhi mwikire ikio maho
gĩa tha kĩrĩndĩ gĩothe gĩa gũkũ thĩ kĩhanganĩtie na ũthamaki na gĩtingĩmenya nĩ gĩkuũ muoyo ũrĩa ũheanagwo tũhũ ũcio gĩkawagĩra bata rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩrira gũtirĩ mwĩhia kana Ngai mothamaki mathĩ mathira ngũmwĩra nĩ makarĩra mamenya ihinda nĩ rĩathira. Ngai kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ rũcinĩ rwega nĩtwenyihia mũno magũrũ-inĩ maku o gũkũ thĩ kũrĩa gaturwa ka makinya maku karĩ ngĩhoya kũrekerwo mehia na mahĩtia makwa Ngai wakwa ngĩhoera ngoro ĩno ũmĩtherie mũthĩnjĩri ũrĩ tha ti ũrĩa njĩkĩte wega nĩgetha njĩtĩkĩrĩke gũikara haha mbere ya kĩgongona-inĩ mũthĩnjĩri mwega no nĩ kũiguĩrwo tha rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ amũkĩra ngumo ũgociriri na gĩtĩo mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩ tondũ nĩ ciaku Ngai wakwa tũtherie rũcinĩ rũrũ tũkumuthe nĩgetha ũtũtherie tondũ watũthambia nĩ tũgũthera we ũgwete ngumuthi mwei wa gĩthima nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku ndũiguaga thithi ũkĩharũka ngoro cia andũ aku mũthĩnjĩri ũrĩ thoru tũrore kanyita gothi ũngĩona kaũru kuona nĩ twĩcirĩtie tũkoima nja ya wega waku tũnua twitũ nĩ twarĩtie tũkaria ũrĩa ũtangĩkenio nĩguo tũrekere mũthĩnjĩri ũrĩ tha aba mũtheru na mũthingu ici nĩmĩ citũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩtwaragia tũkaria ũrĩa ũtangĩkenio nĩguo theria nĩmĩ ici citũ rũcinĩ rũrũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha Ngai wakwa na mwathani wakwa Isaia araugire atĩ twendithie matũ maitũ kũigua o mũgambo waku onacio nĩmĩ citũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha ciarie wega waku nĩkĩo nĩtuoka mbere-inĩ yaku kuga wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru mũtheru wa theru Ngai wĩ mũtheru mũthĩnjĩri ũrĩ tha gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe we wĩ mũtheru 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 mũthĩnjĩri mũnene Ngai wakwa gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru ona nĩ kĩrũmu Ngai wĩ mũtheru gũkĩra riũa na ũgakĩra mweri Jehova Ngai we wĩ mũtheru Ngai na nĩkĩo ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri 24 ũkainamĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria ci muoyo ona ndungata ici ya kerubi na serafi iria ci ndungata mũciĩ wa matu-inĩ Ngai wakwa othe maturũraga thũmbĩ mbere-inĩ yaku makiugaga wĩ mũtheru Ngai wakwa nĩkĩo tũranyitithanio tungata ũyũ no tungata wa matu-inĩ tũkiuga wĩ mũtheru rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩ mũtheru gũthera nĩwe na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe rĩtwa rĩaku itheru rĩrogatho rĩtwa rĩaku itheru rĩrotũgĩra ngumo na ũgoci cirogũcokerera Ngai mwene hinya wothe we nĩwe watũmbire mũthĩnjĩri ũrĩ tha ũgĩtũiga Ngai baba twĩ rũrĩrĩ rũrũ Ngai rũrĩa ndĩraneana rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai kĩgongona kĩama we nĩ ũĩ ũhoro wa rũrĩrĩ rũrũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha rũrĩa wĩthurĩire Ngai wakwa atĩ nĩgetha rũkũgocage mũthĩnjĩri ũrĩ tha rũkwambararagie rũgũteithagie Ngai wakwa na mwathani wakwa ithuĩ nĩ gwĩkora twĩkorete tũciarĩtwo rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha Ngai wakwa nĩ tũrokire mbere-inĩ yaku rĩrĩa thĩ ĩrehete mũthĩnjĩri ũrĩ tha Ngai wakwa na tũrakũhoire ũratũigua tũrakũhoire mũthĩnjĩri ũrĩ tha rĩrĩa mbara ĩranenehete na ti-itherũ nĩ ũramĩeheririe ti-itherũ nĩ tuonetio ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ watwĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩrerwo kwĩna thayũ twĩhũge nĩ tondũ gũtirĩ thayũ Ngai kĩgongona kĩa maciugo icio wauga itikanatige kwario na kũheo ariũ na arĩa ithe witũ Ngai kĩgongona kĩama na rĩu no kwĩharĩrĩria tũreharĩrĩria mũgambo waku ũrĩa ningĩ ũgũka thutha ũyũ Jehova Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ ona ndungata yaku Sulaimani no yoigire atĩ Ngai witũ ũhoro waku ndũkanatige kwario nĩ tũnua twitũ Ngai witũ tũrutagwo na nĩgetha tũhĩgagio aba mũtheru na mũthingu cũthĩrĩrio ũrĩa mũru nake ũrĩa ũkĩrĩte matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria Ngai kĩgongona gĩtheru
Muini wa rwimbo akiuga ngaringa mũrĩithi mũtwe ng'ondu ihurunjũke na ithuĩ twĩmenyere tũtikahurunjwo. Ngai kĩgongona kĩama wĩna matigari marĩa wĩtigĩirie matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria arĩa Ngai Baba rĩrĩa ndungata yaku ĩrakwĩrire atĩ nowe tigarĩte ũramwĩrire wĩna angĩ 7,000 wĩhithĩire. Kĩgongona kĩama na kĩgongona gĩtheru, reke kĩgongona gĩkĩ gĩtuĩke nĩ kĩmwe kĩa iria wĩhithĩire matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria. Awa mũtheru na mũthingu ũkĩririkana athuri, atumia, anake, airĩtu, Ngai wakwa na ciana nini. Ngai wakwa acũthĩrĩria kwĩhĩtĩrwo kũrĩa kwĩhĩtĩirwo kwa mbeũ njĩthĩ. Nĩ ndamĩrehe moko-inĩ maku matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria kũrĩa twarĩrĩirwo nĩ ũrĩa mũũru mũthĩnjĩri ũrĩ tha twaharagania wĩra wa mũcukani. Twauga Shaitani ndarĩ na hinya, ciana citũ nĩ ikũrũgama mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Anake aitũ nĩ megũtuĩka njamba matukũ maya ma kũrigĩrĩria. Ona airĩtu aitũ nĩ megũtuĩka ikeno mũthĩnjĩri mũnene. Nĩ marĩgũkenagia na ithuĩ atumia tũteithie twĩnyihie. Na wathuri Ngai wakwa nĩ ocũthĩrĩirie nĩgetha matuĩke itugĩ. Reke matuĩke itugĩ njega mũthĩnjĩri ũrĩ tha na itugĩ nũmu mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Kindĩra irũme na kũrũma itikenyenye. Mũrarĩthi ũyũ ũrarĩ tha ngoro citũ ikinyũkĩre ohe kiugo gĩaku Ngai. Wĩ Ngai wa ma na wĩ Ngai mwĩhokeku. We wĩ Ngai na ndũtwĩraga Ngai witũ gũtuĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Marima marĩa tũngĩkorwo twenjeirwo nĩ ũrĩa mũũru tũthikĩre. Mitego ĩrĩa tũtegeirwo nĩ ũrĩa mũũru tũtegũrĩre Ngai. Nĩ tũrenda nĩ kwĩrutanĩria gũgũkenia matukũ maya ma kũrigĩrĩria. Awa mũtheru na mũthingu watwĩra atĩ matukũ maya nĩ mena mogwati maingĩ na twĩhĩke nĩ tondũ Ngai witũ kwĩna ũũru ũrĩa wohetie andũ mbere. Gĩkeno nĩ watũroka gũtũhe kiugo gĩaku, watwĩra atĩ nĩ ũgũtũhitha nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Watwĩra tũhoyage tũtegũtigithĩria. Awa mũtheru na mũthingu nĩ tũratuirwo mathanwa ma wĩra waku. Kĩreke Ngai witũ tũtuĩke kĩrĩa twatema gĩtikamere hĩndĩ ĩngĩ. Awa mũtheru na mũthingu ũratũtua kũrũgamaga nyũmba-inĩ yaku. Amũkĩra ngumo ũgociriri na gĩtĩo nĩ tondũ we nĩwe wĩthuragĩra kĩrĩa ũkuona nĩ kĩagĩrĩire. Ũrathurire Daudi mwana mũnini mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Rĩrĩa ũratũmire Saũlũ kwa Jesii athiĩ akaitĩrĩrie mũthamaki maguta. No arona rĩrĩa Samueli aranjĩrĩirie kuona ariũ a nyina na Daudi, arambĩrĩirie kwĩra na ngoro yake atĩ ti-itherũ nĩwe gwĩthurĩra. No aciothe nĩ mararegirwo nĩ maguta mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Wona ndũroraga ciũga mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ũkenagio nĩ ngoro ĩrĩa hehenjeku na ndumbereku. Nĩkĩo nĩ twenyihia mũno mbere yaku Ngai. Theria ngoro ici, theria meciria maya. Ngai wakwa twahoya kwĩnyihia twĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ gĩa atumia. Ngai wakwa na mwathani wakwa nĩ tũĩ atĩ Ngai witũ wĩ hamwe na ithuĩ. Waugire ndũgatũtigana ndũgatũtigĩrĩra, ndũgatũconora tondũ tũtigaconoka tondũ ndũgatũconorithia. Nĩ tũmenyete atĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Ona rĩu marĩa mothe Ngai witũ wĩrĩtwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha, nĩ tũĩ nĩ ũiguĩte. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke gaka Ngai. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩka maũndũ mega. Ona rĩu nowe mwĩhoko na nowe gĩkeno kĩa ngoro citũ. Ririkana akũrũ aitũ arĩa me mĩciĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ona arĩa me mathibitarĩ mũthĩnjĩri mũnene. Ngai witũ na mwega na mũtugi. Kwĩ hĩndĩ kinyaga mũthĩnjĩri ũrĩ tha, mũndũ akaremwo nĩ gũkĩra na kũgĩra kĩrĩa angĩendire. Kwĩ hĩndĩ aumaga na ageĩkĩra na kwĩ hĩndĩ kinyaga akaremwo nĩ kwĩĩkĩra ũndũ. Twametĩria hinya wa ngoro, twametĩria gũgũcũthagĩrĩria arĩ we. Ngai wakwa na mwathani wakwa memenyithie Ngai. O ta ũguo Pastor Lucy aratwĩra atĩ nĩ tũracũthĩrĩrio nĩ andũ aingĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha ngĩmĩita nda-inĩ ona matahotaga gũtamũka kiugo Theophilus. Mũthĩnjĩri mũnene na mwega makinyĩrĩrie wega waku. Nĩo twetĩrie hinya waku ihinda-inĩ rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Arĩa arwaru othe me mathibitarĩ na me mĩciĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha maririkane nĩgetha ũmahonie. Ngai wakwa guoko gwaku kũrotambũrũka mũthĩnjĩri ũrĩ tha we ũkumbatũragĩra ciaku bũthi. Makumbatũrĩre ũhonia mũthĩnjĩri ũrĩ tha rũcinĩ rũrũ. Tũkĩnengerana
ona ndungata yakwa Bishop John githire moko-inĩ maku Ngai wakwa na mwathani wakwa ihinda-inĩ rĩrĩ na ithaa-inĩ rĩrĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha akĩharĩria gũka kĩgongona-inĩ nĩ twamũneana guoko-inĩ gwaku ona ndungata iria ingĩ citongoretio nĩ Pastor Lucy mũthĩnjĩri ũrĩ tha othe twamaiga moko-inĩ maku nĩ ũmoĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha Pastor Wainaina na Irũngũ na arĩa angĩ othe mũthĩnjĩri ũrĩ tha matingĩriganĩra twamaneana moko-inĩ maku ona Pastor Margaret ona Pastor Ann mũthĩnjĩri ũrĩ tha ũrĩa ũkwendete mũthĩnjĩri ũrĩ tha othe twamaiga moko-inĩ maku meke maũndũ mega na ma ũtugi Ngai wakwa na mwathani wakwa gĩkĩ nĩkĩo kiumia kĩrĩa gĩa kwĩharĩria igũrũ rĩa monthly prayer Ngai wakwa na mwathani wakwa tũkĩharĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha korwo wĩho hamwe na ithuĩ harĩrĩria maroho maitũ na nĩgetha Ngai witũ twekĩrio kuona gĩtwagĩrĩire kwĩna gĩathĩ gĩa gũkũria maroho maitũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha tondũ gĩtũkũragia kuma riri-inĩ ũyũ gĩgatũtwara ũcio ũngĩ twerekereria guoko-inĩ gwaku twĩnĩ waigua na nĩ ũkũhingia ona marĩa tũtakũrĩtie nĩ ũmoĩ na mothe nĩ ũgũtũhingĩria nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesu Kristo twakũhana twagũcokeria ngatho amen amen amen. Shini rwega ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo na roho waku mũtheru Ngai wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku gĩathanagia ũthingu mũciĩ wa matu-inĩ ũcũranagia mĩtĩ ya mũtitũ mwathani mwega na mũigua tha mũgambo waku Ngai ũtario ta mũrurumo wa maĩ maingĩ ũĩ mũigana wa njata cia matu-inĩ Ngai witũ wĩ wa magegania wĩ wa gũtĩĩo ithe witũ wa igũrũ mũgambo waku Ngai wakwa watũranagia mĩtĩ ya mũtitũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ũmenyaga rũhuho kũrĩa rũthiaga na kũrĩa rumaga Ngai witũ ũguo nĩguo tũĩ ithuothe kĩgongona kĩamanagia ũthingu ũnene waku na ũkaru waku ithe witũ wa matu-inĩ tũtingĩhota kũũtarĩrĩka ũrĩa wĩigana mwathani mwega nĩ tondũ nĩ makĩria ma ũrĩa tũngĩtarĩria twenyihia mbere yaku na mbere ũnene waku Ngai nĩ ũthaithĩtwo nĩ ndungata ciaku cia mũhĩrĩga wa Sera mwathani arĩa matungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophila Church itũũra rĩa Njatha-inĩ ihinda rĩrĩ watwĩhokeire rũcinĩ rwega rĩa mathaithana nĩ tondũ mathaithana Ngai mwene hinya wothe nĩ tũinaga tũkerwo matũmire mũthamaki auge andũ acio moragwo nĩ ũrĩa Danieli athaithanire mwathani nginya mũthamaki akĩhoteka nĩ ũndũ ũcio Ngai Elisha agĩthaitha Elija mwathani nginya agĩtigĩrwo nguo mwathani na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tũragũthaitha Ngai na tondũ nĩ ũthaithĩtwo kĩgongona kĩa ma maũndũ matiganĩte ithe witũ wa igũrũ nĩ tũĩ nĩ ũthaithĩkĩte na nĩ wĩiguĩte mwathani ona nĩ ũgũtũhingĩria nĩ tondũ wĩ Ngai ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno kĩgongona kĩa ma ndĩragũcokeria ngatho nĩ hau ũtũkinyĩtie mwathani kuma rĩrĩa twehokeirwo ũtungata ũyũ wa rũcinĩ Ngai nĩ tũkuonete mathaithana-inĩ maya ma rũcinĩ mwathani Ngai witũ ũgĩtũtuga na ũtugi wa magegania tũgakuona wĩ Ngai hamwe na ithuĩ kĩgongona kĩa ma tũtirĩ twanoga kana tũkorwo nĩ hinya mwathani nĩ tondũ matua marĩa twatuire nĩ wamaumire thutha ũtwerũhagĩria hinya Ngai ũgatũrokeria hinya mwerũ rũcinĩ Ngai nĩ tũkenete mwathani mwega na mũigua tha nĩ tondũ Ngai witũ kĩgongona kĩa ma ũrĩa twatuire na ũrĩa twehĩtire ũhoro wa mathaithana maya ma rũcinĩ gũtirĩ ũndũ kana kĩndũ gĩgũka gũtũgarũra nĩ tondũ mwathani matua nĩ ithuĩ twatuire nĩ ithuĩ tuonete wega na ũtugi wa mathaithana maya Ngai ona tũkona ũrĩa ũtwĩkĩire mathaithana maya mwathani gĩthiĩ na mbere Ngai witũ tũtwagũthaitha gũtwerũhĩria hinya na gũtuongerera hinya mwathani tũtikanagarũrũke na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho nĩ marĩa maitho maya mangĩona na ũrĩa matũ maya mangĩigua no itua rĩrĩa tũtuĩte ithe witũ wa igũrũ nĩ itua rĩa gũgwetha kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya mwathani nĩgetha Ngai witũ twatũũrio ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma nayo ngwatanĩro ĩno ĩtũũrio nĩwe mwathani mwega ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo muoyo na ũthamaki wa matu-inĩ nĩ tũkawona Nĩkĩo Ngai witũ rũcinĩ rwega twakwĩra nĩ wega ithaa rĩrĩ ndarũgama ithenya-inĩ Ngai rĩa gũthaithĩrĩra atumia othe a ndigwa baba mwega na mũigua tha kĩgongona kĩa ma we nĩwe moĩ makĩria ma ũrĩa tũmoĩ maandĩko nĩ matwĩraga tũririkanage atumia a ndigwa nĩ tondũ Ngai wakwa ugaga we nĩwe mũthuri wa atumia a ndigwa ithaa rĩrĩ ndakĩrũgama ithenya-inĩ mwathani rĩa kwambararia atumia othe a ndigwa na kũrĩ we Ngai
baba mwega na mũigua tha kĩgongona kĩa ma cũthĩrĩria Ngai witũ mũthamaki nĩ matũrĩte na athuri no rĩrĩa Ngai witũ athuri meherire magĩtuo rĩtwa rĩngĩ atumia a ndigwa baba mwega ndamambararia na kũrĩ we nĩgetha ũmahe hinya Ngai baba ndamaneana na kũrĩ we nĩgetha wĩinamũre ngoro ciao baba ndamaneana na kũrĩ we nĩgetha ũmarũĩrĩre na ũmahotanĩre nĩ tondũ rĩrĩa matũngana na athuri na atumia magĩtwarana nĩ tondũ no andũ cia mwathani wakwa Ngai makeyũria ciũria kareke niĩ ndekire wakwa gĩthiĩ baba mwega wĩgocithagio gĩka wega no gĩka ũru mwathani na ũgocagwo mahinda marĩ mothe kĩgongona kĩa ma nĩ tũthomaga maandĩko maku matheru maandĩko-inĩ maku Ngai mũtumia wetagwo Hana wa Panielo mwathani aikarire na mũthuri wake mĩaka 7 Ngai no mĩaka mĩingĩ nĩ ĩrĩa aikarire mũtumia wa ndigwa no rĩrĩa onire mũthuri wake nĩ ehera Ngai agĩtua itua gũtũũra nyũmba yaku nĩgetha gũtungatage baba mwega matua matumia ndigwa Ngai maumage thutha no kamahingia kĩgongona kĩa ma ndamakire mwathani ona mĩaka ĩrĩa mĩnini nĩ aikarire na mũthuri no ĩrĩa mĩingĩ Ngai witũ nĩ ĩrĩa aikarire wa ndigwa no agĩtua itua gũtũũra nyũmba yaku nĩgetha gũtungatage atumia aya ndigwa mwathani matua mao Ngai reke matuage matua mega maumanĩte na kũrĩ we Ngai woi Ngai wakwa ũkamarũĩrĩra na ũkamahotanagĩra mwathani nĩ tondũ maũndũ no maritũ na maingĩ mageragĩra marĩ ruo Ngai na tondũ matirĩ na mũndũ mangĩra matiraga maitho mao na igũrũ nĩ tondũ we nĩwe watigirwo wĩ mũthuri wao Ngai wakwa Naomi hĩndĩ ĩrĩa Ngai witũ athamire bũrũri wao mũthuri wakwa Ngai wakwa kĩgongona kĩa ma nĩonire tarĩ ho mũico wake wa mũtũrĩre Ngai no nĩ tondũ wĩ Ngai mwega-rĩ Naomi acoka bũrũri wao Ngai witũ mũthamaki wa thamaki nĩ arĩanĩire na akĩnyuanĩra na mũthamaki nĩ ũndũ Ruthi rĩrĩa ahikirio nĩ Boazu mwathani Ngai mwene hinya wothe Naomi agĩcokererwo nĩ mũtũrĩre wake ũkĩagĩra mũico wa atumia ndigwa gũtigwo nĩ athuri tiho mũico mwathani nĩ ũrĩmanyitaga guoko Ngai wakwa na ũgatwarana nao mwathani ũkamarũĩrĩra na ũkamahotanagĩra mwathani nĩ ũrĩmatũmagĩra ũteithio kuma mũciĩ wa matu-inĩ Ngai Jehova Ngai nĩ tuonire bũrũri wa Joba mwathani nĩ kwarĩ mũtumia wetagwo Tabitha baba ũkĩmũhũthĩra nĩgetha anyitagĩrĩre atumia ndigwa nĩgetha matumagĩra nguo na mabura na mwathani Ngai mwana hinya wothe ũteithio wa atumia ndigwa Ngai na ũrĩmethagĩra mũteithio toguo wethe watũthĩrire Tabitha baba nĩgetha manyitagĩrĩra kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ rĩngĩ nĩ maikaraga makĩnyũrũragio Ngai makegererio maũndũ marĩ ruo baba ona magatunywo indo iria methete na mũthuri mwathani woi makagererio ruo rũnene Ngai makeyũragia ciũria korwo mũthuri wakwa eho-rĩ ruo ta rũrũ ndingĩgeragĩra maya nyonaga ndingĩonaga Ngai ndambararia ngoro cia atumia ndigwa na kũrĩ we manyitĩrĩre marũĩrĩre maiguĩre tha Ngai harĩa matigĩirwo nĩ athuri ao Ngai wakwa mwathani gũtirĩ kĩndũ gĩkũgiria makinyanĩre ũrĩa watuĩte ciana nĩ igũthoma na ikinye ũrĩa waciamũrĩte Ngai nĩ megwĩka maũndũ manene mahotithĩtio nĩwe Ngai woi mwathani nĩ mageragĩra ruo rũnene Ngai ona mono makĩaria nĩ athuri arĩa mena atumia makona tarĩ athuri maratunywo ũmĩrĩria ngoro ici ndagũthaitha tirĩra atumia ndigwa gĩthithi gĩa tha rũcinĩ rwega makinyĩrie wega waku Ngai arĩa mena macira nĩ tondũ nĩ matunyĩtwo indo mwathani-rĩ woi Ngai wakwa rũgama ithenya-inĩ ũmacirĩrĩre arĩa matarĩ na cukuru fees mwathani-rĩ woi Ngai rũgama ithenya-inĩ ciana ici ithome Ngai nĩgetha ciana ici itikoigage korwo baba eho-rĩ nĩ tũngĩathoma na nĩ tũngĩagĩa mandigiri we wĩ makĩria ma mũciari Ngai nĩ mekũgĩa nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti waku Ngai nĩ megũkinya kũrĩa merirĩire kana baba o ndarĩ ho mwathani kĩririkane ciana ici ndagũthaitha Jehova ndamambararia na kũrĩ we rũcinĩ rũrũ rwega harĩa mainamĩte ngoro rũcinĩ rwega merũhĩria hinya harĩa morĩtwo nĩ hinya matirĩre gĩthithi gĩa tha na gĩa ũtugi Ngai twĩkaga riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao mwathani harĩa marokaga mawĩra-inĩ ma moko mao mwathani rathima wĩra wa moko mao kĩgongona kĩa ma hithe witũ mahingũra mĩrango na ndirica nĩgetha metheo matho-rĩ woi Jehova ndũkanareke maumie oro ũguo mwathani reke
magonage Ngai witũ nĩgetha mahote gũtirĩra maũndũ marĩa marabatarania. Ngai wakwa kĩmarathime no matuge no meke wega. Ithe witũ wa igũrũ ndamaneana na kũrĩ we. Matirĩrwo gĩthithi gĩathanagio ũtugi-inĩ we Ngai witũ. No makinyĩrie wega waku Ngai. Ndakĩmatiga moko-inĩ maku ithe witũ wa igũrũ. Mairigagĩrwo nĩwe riumagarĩro na ihũndũkĩro Mwathani. Matiragĩrwo gĩthithi gĩathanagio ũtugi Mwathani. Ũmakinyagĩrie wega waku na tha ciaku na ũtugi waku Ngai. Rĩrĩa mehitho-inĩ magĩgwĩtana magĩgũthaitha Ngai rĩ. Mwathani mategagĩre Mwathani ũkamaigua Jehova Ngai. Ũkamathikĩrĩria na ũkamonekanĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai. Maũndũ mothe matumia ndigwa ndamaneana na kũrĩ we Mwathani. Ũmakinyĩrie wega waku na tha ciaku na ũtugi waku Ngai. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku ndauga nĩ wega Mwathani. Jehova ndingĩriganĩrwo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Tũkĩririkana ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ Mwathani. Mũthĩnjĩri Ngai mũrai ũrĩa wĩhokeire ũtungata ũyũ Mwathani. Twamwambararia na kũrĩ we rũciinĩ rũrũ rwega Ngai. Agĩũka gũtũthĩnjĩra kĩrĩa ũmũharĩrĩirie Mwathani. Ithe witũ wa igũrũ tuĩka wa kũmũrathima na kũmwĩka wega. Tũhingũre matũ nĩgetha tũigue Ngai. Tũhingũre maitho nĩgetha tuone Mwathani. Theria ngoro citũ Mwathani nĩgetha ũthĩnjĩri waku wone handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩgetha kũrĩa tũgũkanio tũkanĩke Mwathani. Kũrĩa tũkũrutwo tũrutĩke ithe witũ wa igũrũ. Nĩgetha wega na ũtugi waku ikorwo hamwe na ithuĩ Ngai. Kĩmũtirĩre ũthiũ waku Jehova Ngai. Mwathani twamũhoera tha cia rũgendo agĩũka. Mwathani nĩgetha ũtugi waku ũtuĩke wa kuonekana. Twĩna ndungata yaku ya mũhĩrĩga wa Sarah Lucy Njoki Mwathani. Nĩ ndungata njega Mwathani ĩnyihagia kĩgongona kĩa ma. Atarĩ anoga Ngai witũ kana gatara thabarĩ iria thiaga ũtungata-inĩ Mwathani. Erwo nĩ gũthiĩ erwo nĩ gwĩka Ngai. Kĩmwerũhagĩrie hinya no mũtoranagĩrie Mwathani. Mũtiragĩre gĩthithi gĩathanagio ũtugi Jehova Ngai. Nĩgetha ũtungata ũyũ wamwĩtĩire Mwathani. Ndakanorwo nĩ hinya kana one ta ũritũhire kana ta wĩikarire Ngai. Kĩrĩa twamũhoera nĩ ũkamwerũhagĩria hinya Ngai. Ũkamũtiragĩra gĩthithi gĩathanagio ũtugi Mwathani. Ithe witũ wa igũrũ nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Ndungata iria ingĩ Mwathani kĩgongona gĩkĩ nĩ ũciũĩ Mwathani. Nĩ tondũ wĩra waku nĩ mũingĩ na waruti gũtirĩ Ngai. O harĩa wĩhokeire mũndũ Mwathani arũgame mwanya-inĩ Baba. Mũteithie no mũhotithie mũndũ arũgame mwanya-inĩ wake Ngai. Nĩgetha ũtungata ũyũ Ngai witũ ũtuĩke wa kũrũgama na kwĩhanda. Mwathani kĩmerũhĩrie hinya ithe witũ wa igũrũ. Ũmongagĩrĩre wĩtĩkio na gũgwĩtigĩra mũno Mwathani. Ona rĩu Ngai witũ ũtungata ũkĩrĩirwo na njĩra itiganĩte Mwathani. Tũrarutirwo tũrerwo tũtherie nyũmba citũ nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ makũmukĩte Ngai. Baba tũhe hinya Mwathani mwega. Jehova tũtigathikĩrĩrie Mwathani tũcenjio kana tũgarũrwo. No itua rĩrĩa tũtuĩte rĩtigacenjio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tũgũcũthĩrĩria rĩ we Ngai witũ nĩgetha tũgũtungate. Twakĩmaneana na kũrĩ we ũmeke wega Ngai. Athuri na atumia kĩgongona gĩkĩ nĩ guoko-inĩ gwaku. Anake na airĩtu mũthamaki wa thamaki tweneana na kũrĩ we. Ũtuĩke wa gũtũrathima na gũtuĩka wega ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Kĩrĩa mũndũ arerirĩria na arabatara na kũrĩ we Ngai. Mũhingĩrie nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Maũndũ mothe Ngai witũ twamaneana na kũrĩ we Baba. Tũkĩhoya tũtongorie Ngai ithe witũ wa igũrũ. Nĩ tondũ arĩa wĩtongoreirie matihotagwo Mwathani. Mwathani tũteithie gũikara tũmenyereire ngoro citũ Mwathani. Maathani maku Mwathani marĩa watwĩrire Ngai mwene hinya wothe. Tũmekage tũmaiguage na tũmahingagie. Nĩ tondũ maandĩko rũciinĩ rwega matwĩra tũtirĩ ciana cia nduma. Ithuĩ tũrĩ ciana cia ũtheri Ngai. Tũkenage hingo ciothe na tũkũhoyage tũtegũtigithĩria. Ũguo nĩguo twahoya rũciinĩ rwega. Nĩ tondũ kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa gĩatũhingũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩtũteithie kũhoyaga hingo ciothe Ngai. Gĩtũteithagie gũikara tũkenete Mwathani. Ithe witũ wa igũrũ na tũtuĩke ciana cia ũtheri. Maũndũ-inĩ maitũ tũtuĩke ciana cia ũtheri. Mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ tũtuĩke ciana cia ũtheri. Baba mwega nĩ tondũ ũtheri na nduma gũtirĩ hĩndĩ cianatwarana. Tũkwenda tũtwarane na ũtheri waku Ngai. Nĩgetha
nĩgetha rĩrĩa karumbeta gakahuha ithe witũ wa igũrũ tũgatũrania nawe mũciĩ wa matu-inĩ matukũ matarĩ mũthia gĩtũteithia kũigua na gwathĩka mahinda marĩ mothe twakĩneana harĩ we ũtũtongorie ũtwĩke maũndũ mathana motugi-inĩ tondũ we wĩ Ngai arĩa me njĩra-inĩ magĩũka marathime no meke wega magitĩre Ngai witũ nĩgetha ũthĩnjĩri ũkĩambĩrĩria twambanĩrĩrie hamwe nao wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru ndahoana ndacokia ngatho amen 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 Hallelujah. Kei tue moko maitũ na igũrũ. Hinya na ũhoti irĩ moko-inĩ maku Ngai. Ũyũ no ũndũ ũmwe wa gũtĩĩa rĩtwa rĩaku tũkĩoya moko maitũ na igũrũ Mwathani. Ona arĩa mena na hau Mwathani na nĩ moya moko mao na igũrũ kĩgongona kĩama. Baba tĩithia wĩra waku nĩ tondũ hinya na ũhoti ci moko-inĩ maku. Twatĩa rĩtwa rĩaku tondũ we wĩ mũtheru na wĩ mũthingu na wĩ mũigua tha. Ũhoetwo nĩ ndungata ciaku aya maria na mĩgambo ona arĩa mena na hau Mwathani. Matanaria na mĩgambo no nĩ megũkũhoyaga Mwathani. Igua ihoya rĩrĩ Ngai nĩ tondũ wĩ mũtheru. Hingia merirĩria ma ngoro cia andũ aku nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku ona nĩ harĩa ũtũkinyĩtie Mwathani. Twagũcokeria ngatho nĩ wega waku Mwathani. Twagũthaitha twĩnyihĩtie wĩtĩkĩre kũigua makaya na mathaithana ma andũ aku Mwathani. Ngai mothe wahoywo namo Baba tũrerĩgĩrĩra Mwathani nĩ ũkũhingia na no tũkuona maciaro Mwathani. Ndaneana wĩra wa moko maku moko-inĩ maku Mwathani. Wĩra waku kĩũmbe Ngai ũrĩa waragĩrĩria ũtukũ na mũthenya Mwathani. Kiugo gĩtwĩraga thĩinĩ wa maandĩko ma ibuku rĩa Samueli wa 2:6 Baba atĩ nĩ ũcinagwo nĩ marakara Mwathani hĩndĩ ĩrĩa ũngĩona mũndũ agĩthiĩ kwĩnyitĩrĩria ithandũkũ rĩaku Mwathani. Twatĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ ũcinagwo nĩ marakara no tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku mũthĩnjĩri mwega. Athuri nĩ wĩra wa moko maku mũthamaki. Atumia nĩ wĩra wa moko maku Mũrungu. Athĩnjĩri nĩ wĩra wa moko maku Mwathani. Ona arĩithi nĩ wĩra wa moko maku Ngai. Anake na airĩtu nĩ wĩra wa moko maku. Ona ciana nyinyi cia tũĩ na cia tũirĩtu nĩ wĩra wa moko maku Mwathani. Na tondũ ũraigire nĩwe wĩrutagĩra wĩra kĩgongona kĩama no ũraria na mũgambo mũnene ũraiga nĩ woroka kũrĩkia wĩra ũcio twakĩwambararia na kũrĩwe mũthĩnjĩri mwega. Reke ngoro citũ Baba witũ ciguĩrwo tha nĩwe Mwathani. Reke tũhotanĩrwo nĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Reke mbara na magerio Ngai citũ ikare kũraihu mũthamaki. Namo magerio marĩa twagerio namo na wĩra waku wagerio namo Baba ũkarekaga tu Ngai tũkahotana no tondũ wa tha ciaku. Twaneana Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ona wothe ũtanagwetwo Jehova Ngai mahoya-inĩ macio mũthamaki wa thamaki. Tũĩ nĩ wohora na kĩgongona kĩama tondũ kũrĩ ona ndungata ciaku mũthamaki cioete moko mao na igũrũ matongoretio nĩ ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ Mwathani. Moko maya moetwo na igũrũ Ngai wa Ngai ciothe no mahoya mategũtigithĩria kĩgongona kĩama. Arĩa ohe nĩ makuohorwo na nĩ mohorwo Mwathani. Arĩa arwaru nĩ mahonio kĩgongona kĩama na arĩa ohonetie na twanakũrĩra nĩ tondũ wa ndwari ciao Mwathani. Ũgoci wothe ũrogũcokerera mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ mothe nĩ moko-inĩ maku kĩgongona kĩama ũrĩa worio nĩ ndungata ciaku Ngai. Ũhingie nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani. Twagĩgũtĩa na twakwĩnyihĩria Mwathani. Twĩrirĩirie gũthiĩ na mbere mũthamaki wa thamaki. Ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ciothe nĩ ciaku Mwathani. Imoko-inĩ maku we kumbatũraga guoko gwaku Ngai. Ũkahũnia thĩ wega waku na kĩndũ gĩothe kĩna mĩhũmũ gĩkahũna. Ndaria ũmenyo na ũgĩ na ũtaũku mũthamaki mwega. Igũrũ rĩa maroho maitũ mũthĩnjĩri mwega. Igũrũ rĩa kanitha waku mũthamaki wa thayũ. Igũrũ wa kĩgongona gĩaku mũthamaki wa thayũ. Igũrũ rĩa ndungata ciaku mũthamaki wa thayũ. Makĩria Baba witũ Jehova Ngai mũthĩnjĩri ũrĩa tũrĩ nake ihinda rĩrĩ Mwathani. Mwĩke maũndũ mega na motugi ũmũhotanĩre ũmũrĩithie mũthamaki. Ũmũhithe Ngai wa Ngai ciothe. Mũtunyũkithie kanua-inĩ ka mũrũthi mũthamaki. Ngoro kwahoteka mũthamaki wa thayũ. Mĩrũthi ĩrĩa yathamĩtie inua ciao mũthamaki wa thayũ. Ũromũtunyũkithania na ũromũtigithũkania Baba. Na maya mothe nĩ tondũ wĩ Ngai.
tondu mioyo itu muthamaki wa thayo irorereirio na hau Ngai ni tondu wa uteithio waku Mwathani urio mwathaga muthenya rucino ithana ndagika Ngai atukinyukithie ikinya na njira mwene ngi muthamaki tugatia ritwa riaku muthamaki mwega tukerigirira ati muthenya wa umuthi ni uri na ngurani kigongona na tondu ni uri na ngurani muthamaki wa thamaki ndahoya nginya ni tondu wa ageni aria mekugena nyumba yaku kungikinya ni ndungata ciaku iria ciuritwo ni hinya Mwathani mahe giikaro kiega mahonie ngoro ciao Mwathani ucoke umarahure Ngai makarute wira uria wa mathire kungikinya ni ageni baba witu Jehova o uria mekugena na njira iria mekugena nayo Mwathani maiguire tha no mahotanire muthamaki reke mone riri waku na hinya waku reke mone wega waku muthamaki reke umacamithie cama matari maigua nginya nyumba iria manathie cia Ngai ndaguthaitha kigongona kiama riu nirio ihoya riakwa rucini rwa umuthi ati utuge ageni aku muthamaki mwega tondu wa kiugo giaku uria kiugaga Mwathani ati no ngigena thiini wa nyumba yaku baba ni uria wina moko matheru muthamaki mwega uria kwiririria kwambata kirima giaku Ngai ndamaneana na kuriwe na ndamahitha moko-ini maku umagitire umareithie no mamenyerere baba mihinga yothe njira-ini nio twakuma thiini wa ritwa riaku andu othe Ngai the witu aria akigongona giki baba nao marahure no meke maundu mega na motugi magikinya nyumba-ini yaku tunyitanire hamwe nao watwira tuturie thirito yaku na uiguano kigongona uguo ni twetikia na twerigirira Mwathani ati niwe kana ni wahingia ona maria tutanakwira ni umoe tutanainamiriria mothio ni uwe mabataro mothe maria marabatarania nginya kigongona-ini Ngai ni uwe Mwathani wa thayo mothe twamaneana kuriwo mahingio na tutamahoete na ni thiini wa ritwa ria Ngai the Muriu na Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 hallelujah hallelujah ndungata cia Ngai mutirathimwo ni Ngai na mwikwo maundu mega mutihingirio meririria ma ngoro cianyu mutirathimwo tondu muri arathime muri andu agoro na muri andu abata tutungatire Ngai witu riu kuri muthenya tondu tuko ni werekerire na ni gwakinya ihinda ringi na ndacokia ngatho ni tondu waku we guikara uteguthiora mutambo nigetha tutwarane twikariko kamwe tuteithio ni kiugo kia Ngai uteithio nikio tukorwo turi aruru rumwe Ngai ndamurathime na mwike wega ni tukenaga ni unyitaniri wanyu na njira imwe nengi gututhikiriria ona gutwarana na ithuĩ gwakinya ihinda ringi ndinyihitie na tigwathana uria twirirwo ni maandiko kiambiriria uhoro wa mahinda ma ciathĩ iria njathane indo ciaku iria urutaga ni ikenagirwo muno tondu ni cirutaga wira wa kwendeka na wira wa kwihokeka kwoguo ukiruta indo ciaku ruta ukenete na urute wiendeire ciguaga moko-ini mega tugaciamukira na ngatho na tukaiga mwaramirio mihaka ni Ngai rucini ruru rwa umuthi tukiandikirwo namba iria tukuruta indo citu nacio hindi ria turanyua tumaĩ tuhiũ ni tucokagiria Ngai ngatho ni tondu wa kiria urutaga hindi ria mitambo eno irathie na mbere ni tucokagiria Ngai ngatho ni tondu wa kiu urutaga ni kia bata na ni kia goro ni kinene na ni kirathime ni kiega Ngai akurathime na guciarithirie maita igana kwa igana namba cia kuruta ni ukwandikirwo hau no uikarage ukimenya ati riria wona turi aruru ni gukunda tumaĩ turathime tondu heanaga na kwenda na ithuĩ twamukagira na kwenda tugatia Ngai ni tondu waku itikira tuthie twikariko kamwe Ngai akurathime na gwike maundu mega na ma utugi rekei tuhoe twacokia ngatho Mwathani ni tondu wa aya meruta ngoro ciao na mĩĩrĩ yao mathikiriria kiugo giaku na ugo waku ona macoka oho macoka mondo-ini ciao maruta indo ciao Ngai cirathime
meke maundu mega na ma utugi makumire ciana ngi mathiririe uthiiro mwega meke wega na maundu motugi biashara ciao na mawira mao mareithio magitire muthamaki rucini ruru rwega twahoya twitikitie twigwataniro hamwe nao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen amen amen. Ndungata cia Ngai ni twakena turi aingi twi thiini wa nyumba ya Ngai turi aingi inyue muratwirorera murata-ini Theophilus mitandao-ini inyuothe Ngai amurathime. Ni tuma na ndungata cia Ngai iria twahoya nacio gwenda megwete maritwa mao na Ngai ni ekumeka maundu mega na ma utugi. Mwathani arogocwo harĩ twagetwo ni Wanjiru wa Wainaina na nĩ nyenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia kuma itũra rĩa Gĩkũni ndungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ na Ngai amũrathime. Na niĩ ngetwo Spora Waithĩra na ndĩ mũcirika thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Njatha-inĩ na ndĩ mũhonoku. Mwathani amũrathime. Niĩ ngetwo Mercy Mũkuhĩ na Kristo wa Ngai ni muhonokia wa ngoro yakwa. Karibuni tena na tena. Ngetwo Mũtungatĩri Lucy Njoki. Jesu ni Mwathani na ni muhonokia wa ngoro yakwa. Ngetwo Benedicta Wanjiku na Jesu Kristo ni Mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Na niĩ njĩtagwo Pastor Ann ndĩ muhonoku. Jesu ni Mwathani mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ndungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church na ndungataga ndĩ muhonoku. Karibuni nyinyi wote inyuothe muratwirorera mwĩ karibu. Ngai amurathime muno amwike maundu mega na ma utugi. Ringi mahinda mathiraga na tuiguaga o guikarangania no tukaiga tondu mahinda ni mathe na ciathi ni njathe tukunyitiriria o hau muthenya wa kiumia mathaa ta macio kwenda-ini kwa Ngai tukagomana o haha. Ngai amurathime na amwike maundu mega na ma utugi. Kwaherini. Andu aria Ngai atene a nyumba ya Isiraeli nimagemeire Jehova makioya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Babuloni miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. TV Murata.